Nĩ ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ndĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ũkoretwo wĩ mwega na kũrĩa guothe wakorwo ũgĩtinda maũndũ maku nĩ makoretwo makĩgacĩra. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Ndĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ wega wa Ngai nĩ ũgũikarĩte wiki ng'ima kuma hĩndĩ ĩrĩa twatiganire. Twoigire tũngĩgatũngana haha mũthenya wa Sunday nĩ tũkera Ngai nĩ wega na tũkwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũngĩ wa kwĩbanga. Njoke ngũrie watinda atĩa? Wiki yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa? Maũndũ maku makoretwo mahana atĩa? Nĩ mwĩhoko wakwa ũraiga maũndũ maku makoretwo me mega. Tabarĩra ya kwĩbanga yũkagĩra mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa inya cia ũtukũ nginyagia thaa thita. Na ngwĩraga ĩno noyo tabarĩra ĩkũheaga mweke mũtu wa kwĩyaria, kwĩitũrũra nĩgetha ngoro yaku ĩgatuĩka ya gũkorwo ĩkĩhona na maũndũ maku magathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Tũkwĩraga hingo ciothe atĩrĩrĩ, kwĩbanga no nginya mũndũ ebange. Mũndũ ũtebanga akoragĩrĩrwo nĩ maũndũ oro ũguo. Nake mũthũngũ akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũtoĩ kũrĩa arathiĩ, njĩra oro yothe no ĩmũtware kũndũ. Koguo nĩ tondũ we nĩ wĩbangaga nĩkĩo ngwenda kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kwĩbanga. Na ngwĩraga hingo ciothe twambĩrĩria tabarĩra ya kwĩbanga, hũrĩra andũ erĩ kana atatũ thimũ, mahũrĩre thimũ, hũrĩra andũ aigana ũna, mere nĩ twambĩrĩria tabarĩra ya kwĩbanga nĩgetha manyitanĩre hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na mũthuri kana agakũrathima na mũtumia, ngwĩraga nĩ kĩhoto mũikare thĩ mũkĩaranagĩria. Ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, kĩmenyumo ndatũraga, mwaranĩrie, mwaranĩrie tũgĩthiaga na mbere, tũgĩthiaga na mbere, tũgĩthiaga na mbere, nĩgetha mũkahota gũkorwo kũmenya maũndũ marĩa mũngĩcenjia, angĩkorwo mwĩna kĩũria mũkahota kũria, na nĩkĩo tũkũrehagĩra atarani na njĩra njega. Ngwĩraga atĩrĩrĩ ũndũ ũngĩ, tabarĩra ĩno nĩ tabarĩra ĩthondekeirwo andũ agima, tugaga nĩ tabarĩra ya andũ agima, na nĩkĩo tũheaga ciana ciothe mweke wa gũkoma. Nĩkĩ gĩtũmaga tuge ciana ikome? Tondũ rĩmwe maũndũ marĩa mahutagia ihiko-rĩ, nĩ maũndũ marikarikĩru mũno, na tũtingĩtuĩka atĩ haha tũgũka kũmwĩra o ũrĩa maũndũ me mega. Nĩ twendaga gũkũhe mweke wa kwĩitũrũra, kwĩyaria, tũkahota kwaria maũndũ marĩa maratheca kĩhiko gitũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩteithania na njĩra njega. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, tabarĩra ya kwĩbanga nĩ ĩkũheaga mweke wa gũkorwo tũkĩaranĩria. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwaranĩria, kwaranĩria na gũcokanĩrĩria. Na nĩkĩo hingo ciothe ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, Kameme TV Kenya nĩ ũgũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa page yakwa, Ngũgĩ wa Karanja MC Mama wa Mũrĩo, kũu nĩ ũgũkorwo tũkĩaranĩria na njĩra njega na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra. No ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182, no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter, Instagram na kũrĩa kũngĩ guothe nginya YouTube live nĩ Kameme TV Kenya. Tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra mawatho macio mothe nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Niĩ ndirĩ mũkinyanĩru wa gũkorwo ngĩgũtaara, no nĩ tũkũrehagĩra ataarani. Kawĩra oro karĩa kanini tu ũhetwo haha tu nĩ gũkũũrĩria ciũria, na ũhoro ũcio ũngĩ nĩ gũkũhe mbeca. Ihiko nyingĩ mũno iria cikoragwo cikĩmomoka nĩ tondũ wa kwaga mbeca. No ũkorwo ũranjĩndĩrĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũtarĩ na mbeca mũhuko. Ndoka nĩgetha gũtige nĩ ndagũikia mbere kĩmũhuko, na tũrakwĩraga hingo system citũ ciothe nĩ tũthondekete nĩgetha gũtige nĩ twagũikia mbere. Ũmũthĩ kwĩna andũ ngũnengera mbeca, no ndiũĩ nĩa. We nĩwe ũgũthura nĩa kana nĩ ũkwenda mbeca, na nĩkĩo ndĩrenda gũkũnengera mweke wa gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa mũtaratara. No ngwĩraga atĩrĩrĩ, mũndũ ũtarĩ wĩtĩkia atĩ no arĩe mbeca ndakaingĩre. Kwĩna andũ maiga ĩhĩ inyuĩ andũ a TV mwĩ mĩnyonyo wĩra wanyu no kwĩra andũ mothe. Angĩkorwo ũguo nĩguo ugaga ndũbatiĩ kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. Twenda mũndũ ũkuoya thimũ yake, oya thimũ yake athiĩ kwa M-Pesa. Athiĩ kwa M-Pesa athiĩ gwa Paybill. Athiĩ gwa Paybill wandĩke 570 31 31. Account name ekĩre Jaza. Ekĩre ciringi 99. Arĩkia gwĩka ũguo ekĩre okay. O rĩngĩ, tũrenda mũndũ wĩna wĩtĩkio, mũndũ wĩna thĩna wa kĩmũhuko, mũndũ ũrenda mbeca, mũndũ ũraigua nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte kĩmũhuko, oya thimũ yake. Oya thimũ yake athiĩ kwa M-Pesa, athiĩ kwa M-Pesa athiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill wandĩke 570 31 31. Account name ekĩre Jaza. Arĩkia gwĩkĩra Jaza, ekĩre ciringi 99. Nĩ ngũheana ciringi 300,000, na ũmũthĩ tũkĩrĩkĩria tabarĩra kwĩna mũndũ ngũhe half a million, ciringi 500,000, ngũneana mbeca ciothe na njĩra njega. Mũndũ ũrĩa ũtangĩkorwo akĩrĩa mbeca icio no Pastor Sue na ndagĩtarĩ aya me thĩinĩ wa studio. Ithuĩ twĩ haha gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩa mbeca, no we wĩ mwena ũcio wĩna mweke wa kũhotanĩra mbeca nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo. Ikara ũkĩgeragia, ikara ũkĩgeragia, na ndakwĩra angĩkorwo ndũrĩ na wĩtĩkio, wĩtĩkio ũtarĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩrũma haha ũguo. Ikara ũkĩgeragia, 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 ũkĩgeragia. Kwĩna andũ matindaga makĩnjũria mbeca icio nĩ mũheanaga nĩ ciama? Eterera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene kwĩna mũndũ ngũhe ciringi 100,000 na 300,000. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ. Karibuni sana. Asante. Nini ndĩmũcokagĩria ngatho cia mwanya. Being on a Sunday nĩ njũĩ nĩ sacrifice nene. Gũka nĩ njũĩ mwatinda tiga niĩ na ũyũ ta rĩu we watinda kanitha-inĩ. I know it's a sacrifice na ndagĩtarĩ umĩte oro kũnene nĩgetha ũke gũkũ. Ũrĩa tũtingĩkĩhũra mĩnyonyo Sunday nake. Karibu sana daktari. Asante. Na tũgakena mũno niĩ nĩ njũĩ nĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ kwĩrutĩra mũrutagĩra nĩgetha mũke mwanĩrie hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thank you. Karibu sana. Pastor Sue, ndwambe tũgeithie arĩ we. Wow, ndĩrenda kũgeithia mwĩroreri witũ wa Kameme kwĩbanga, na ndĩrenda gũkwĩra atĩ ũmũthĩ he maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩaria makonainie na mĩtũrĩre itũ, na nĩgetha tũgacĩre maũndũ-inĩ maitũ mothe, kĩmeciria, kĩmwĩrĩ na ngoro-inĩ. Na koguo ndĩretĩkia atĩ wĩ hau nĩ ũgũtũhe matũ maku na ngoro yaku, nĩgetha maũndũ marĩa tũgũkũruta ũmũthĩ wĩtĩkĩre kũma put into practice, na nĩgetha mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere na gũcenjia. Gũcenjia gwitũ nĩ gũcenjia meciria maku na ngoro yaku, na nĩgetha mũtũrĩre waku ũkinyanĩre. Ndĩrenda kuga ke twanjie thabarĩ tũtwarane hamwe, na nĩ njũĩ ũgĩ ũrĩa ũgũka haha nĩ ũgũtũteithia na ithuĩ tũraria, na nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩgacĩre. Thank you very much nĩ ũndũ wa kũheo kamwanya gaka. Andũ othe arĩa matũthikĩrĩirie, tũrenda kũmũ welcome na mũtũrie ciũria na mũthikĩrĩrie, na kĩrĩa mũgũthoma mũgĩthome. Mwathani amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra. No ũraiga andũ twatwa No magiũkanie nginya kũhikania. matwatwe, mũndũ wothe wĩ kĩhiko-inĩ, mũndũ wothe wĩ kĩhiko-inĩ, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mũciari, no nginya wĩke tuatua. No ciana citũ teenagers, andũ arĩa mararuta wĩra, tigai gwĩkana, tondũ gwĩkana nĩ gũkoragwo na side effect nyingĩ mũno rĩrĩa wekana, na nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ. Etererai, onakorwo wĩna mũki ũhana atĩa, eterera nginya rĩrĩa ũgakinya nĩgetha ũgĩe mũndũ waku, mwanjie gwĩka maũndũ macio. Don't do the last thing first, do the first things first. Na nĩ gũikara wĩigĩte, na ti kuga atĩ gũkia nĩ ũru. In fact, mũndũ wothe ũtokagia nĩ kuonania kwĩna gathĩna, na wagĩrĩirwo nĩ kuona ndagĩtarĩ Dr. Chris na Karo nĩgetha magũthondeke. Gũkia nĩ nomo, no tiga gwĩtĩkĩria mũkio waku ũgũtware kana ũtue matua marĩa matagĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũgacoka kũ regret nĩ ũndũ wa maũndũ wekire. Ũguo nĩguo tũkire kũmwarĩria, na nĩgetha mĩciĩ itũ na mĩtũrĩre itũ ĩikare ĩna thayũ. Thank you very much. Dr. Karo, gũkũ gwakana mwaki nĩ tũgeithie. Wow. Nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndĩ kũndũ gũkũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Amen. Rĩtwa nĩ Dr. Carol Moi, na ndĩ mũkenu. Ndĩ follow program ĩno ngaigua gũthiaga ya ũguo. Ũyũ nĩ nguya. Pastor Sue. Then Dr. Chris, thank you so much gũkorwo ndĩ haha tũkorwo tũkĩaranĩria na mwĩroreri witũ kana ũngĩ agĩtwĩrorera, nĩgetha maũndũ marĩa mũndũ akoragwo na ciũria nyingĩ ageciragia kana nĩ niĩ toĩ ũrĩa gũthiaga na mbere kana nĩ niĩ ngĩũĩ makĩria, nĩ megũkorwo magĩtwandĩkĩra ciũria kana magĩtwandĩkĩria ciũria ciao, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩaranĩria nao, tũmacokerie ciũria harĩa mũndũ agĩkorwo onaga ta tararĩkia rethi. Nĩkĩo twĩ haha. Rethi nĩ ikũrĩka No nginya ũmũthĩ. tũngĩrĩkia rethi. Thank you, karibu sana. Thank you. Social media wĩtaga atĩa? Ndĩta Dr. Carol Mwai. Karibu sana. Thank Ĩ you. social media, Pastor Sue, wĩtaga Social atĩa? media nĩ twatwa Pastor Sue Mũnene, na YouTube nĩ Pastor Sue Mũnene. Ũngĩũka hau nĩ ũkũngora na nĩ ũgũthoma maũndũ maingĩ ma gũgũteithia, na maũndũ marĩa ndutanaga niĩ nĩ ndĩmekaga. Niĩ ndirĩ andũ arĩa makwĩra mũndũ eke kaũndũ na niĩ ndireka, Na nĩ tondũ maũndũ biblical. I am the first beneficiary of the teaching. So na nĩ maũndũ biblical, as you are saying. So Mwathani amwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na show. Amen. Dr. Chris, Yes. tũgeithie. Ah, thank you mũno mũthikĩrĩria wa Kameme TV. Yes. Nĩ celebration. Actually, my second born arachanaga one year yesterday. Wow. Foolish day. Ah, na okay, na ukire na story ga fooling tondu twamenyire na mĩeri 6. So I'm celebrating. Yes. I'm still in that mood of excitement. Yeah, na tũragĩcokeria Ngai ngatho kwa marĩtwo nĩ ndagĩtarĩ Chris Wambui kuma kũrĩa kwa Healthlink Natural Clinic, na nĩ ndĩtĩaga mũno rĩrĩa mũkũhũrĩra thimũ mũkanjĩra thengio ndagĩtarĩ tũmaũndũ tũu waria. Niĩ ona mũtumia wakwa anjĩra pole, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twaririe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaririe ũhoro wa vacancy rĩ, nĩ yateithirie mĩciĩ mĩingĩ mũno, tondũ andũ maciragia atĩ tũmaũndũ tũnini atĩ ti twa bata, maũndũ marĩa manene nĩmo ma bata. Ũguo no wega wĩ hau mũciĩ ũgatigaga kwasuimaga atĩ mũndũ waku, tondũ we nĩ ũrĩa wendaga atĩ onake nĩ agwĩka atĩa, automatically nĩ akũ adapt. Ũguo nĩ wega andũ marani kũ understand o ta ũrĩa ndagĩtarĩ Karo auga, we nĩ ũndũ wa gũkorwo na interest nĩ athikĩrĩirie, ũguo ndarĩ mũgeni. Ũguo nawe no nginya wĩke atĩ ũgĩe interest nĩguo mũndũ ũcio ndagakorwo e mũgeni kũrĩ we. Na nĩkĩo wĩigua he mũndũ kũringana na interest cia mũndũ, mũndũ nĩ amenyaga mũndũ kũringana na ũrĩa marakonania nake. Nĩma. The more ndĩragũbatara, no ngwenda gũkũmenya makĩria. The more itagũgũbatara, ona rĩtwa no tandirikania. Nĩ ũraigua mũndũ orĩtie president rĩtwa rĩake? By the way. Ti andũ aingĩ. Why? Because you have more interest. We twagwĩtaga atĩa? Korwo wakũhũthĩtie ũguo. Yes. Yeah, nanyita o ũrĩa mũndũ That's powerful. araikara ũkĩmũririkani rĩtwa rĩake, the more you have the low interest, ena interest nini kũrĩ we, ũguo it's a worry rĩrĩa we ũikara ũkĩũragio rĩtwa gwaku kana kwanyu. Actually nĩ ũrwakorwo gwĩ family kĩhiko-inĩ rĩ, ũkaigua mũndũ akũria atĩrĩ, "Na mũtumia wakwa anjĩire etagwo atĩa?" It sound weird, but that's a caution. Either mũtumia waku ndarirĩtaga na andũ a kũu wega, kana andũ a kũu he mentality makoragwo nayo ũhoro wa mũtumia na ithuĩ. Reke ndige kũrehe cũ. Thank you. Ningĩ na mũno ũngĩtaũkire no wega ũmenye matuire na mũtumia ũgĩkene. Kari social media ĩtaga atĩa, ndagĩtarĩ? Wĩtagwo Dr. Chris Wambui physician kana Health Link Natural Clinic. Thank you. Wow. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra. Thank you. No nawe mwĩrori witũ, nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kwĩbanga. Tũkwĩraga ĩno nĩyo tabarĩra ĩrĩa ĩkũheaga mweke wa kwaria, kwĩitũrũra ũtegũconoka, na ngoro yaku ĩgatuĩka ya gũkorwo ĩkĩaria na ĩgakorwo ĩgĩthera, nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmaga athuri maremwo gũkenia atumia ao? Mau nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria. Nĩ njũĩ nĩ tũkwaria maũndũ mangĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Aya wĩra wao nĩ gũgũtara, wĩra wakwa nĩ gũkũnengera mbeca. Hihi no ũkorwo wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko, ngũtinda ngĩanĩrĩra mbeca haha na ũrathiĩ na mbere ũkorwo ũgĩteceka nĩ kwaga mbeca. Rĩu ihinda nĩ ikinyu nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ciaku, nĩgetha ngũnengere. No mbeca ici ndigĩkĩnengera mũndũ oro wothe, aca. Mbeca ici tũnengagĩra mũndũ woete ikinya rĩa wĩtĩkio. No ya wĩtĩkio akoya thimũ yake, oya thimũ yake, agathiĩ kwa Mpesa. Wathiĩ kwa Mpesa, ũgathiĩ gwa Paybill. Wathiĩ gwa Paybill, ũkandĩka 570 31 31, account rĩmwe, ũgekĩra jaza, ũgekĩra ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ciringi 99, ũgekĩra okay. O rĩngĩ wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko, nĩũraigua mũhuko nĩ ũgũteng'eririe, tũngĩkũhe 500,000 kana 300,000 no cenjie mũtũrĩre waku. Oya thimũ yaku, woya thimũ yaku, ũgathiĩ kwa Mpesa. Wathiĩ kwa Mpesa, ũgathiĩ gwa Paybill. Wathiĩ gwa Paybill, ũkandĩka 570 31 31, account rĩmwe, ũgekĩra jaza, ũgekĩra ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ciringi 99, ũgekĩra okay. Ndũgekĩre ciringi 100. Ikara ũkĩgeragia, ũkĩgeragia, ũkĩgeragia. Thiri ya gũikara ũkĩgeragia noyo thiri ya gũikara ũkĩrĩaga, nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega. You could be the next person ndĩrahũra nĩgetha ngorwo ngĩkũnengera mbeca, maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Namba ĩgũkorwo yandĩkĩtwo hau. Ikare ũkĩgeragia, nĩ ĩ hau, nĩ nyandĩke hau ũguo screen yaku. Ikara ũkĩgeragia, ũtuĩke ikaraga ũkageria, nĩ gũkũhe mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Karibuni sana. Asante. Ndaigire rĩrĩa Pastor Sue moka gũkũ na ndagĩtarĩ Caro na Dr. Chris, hena kĩũria kĩa mbere ngamba kũmũria, na tũkwambĩrĩra nawe. Nĩ ũiguĩte ũhoro wĩgiĩ wa lesbians? Ĩ, mũno. No Nĩ atĩa mareka? Rĩu ĩ, lesbian ona ti na njia rĩu. Gwatuĩkaga lesbianism rĩrĩa twathomaga yumaga Nairobi na Mombatha, ĩ tondũ nĩkuo gwakĩonekaga kwĩna exposure, andũ nĩ monekanaga mena TV kĩ. No rĩu kaũndũ kau gathiĩte gathiĩte kahora nginya rĩu ũhoro ũyũ ũgatuĩka rĩu nĩ open. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, much more as we are saying in international human rights, for me it is international foreign rights. We don't know them. Foreign nĩ kĩndũ foreign, tondũ international human rights ĩ ici ithuĩ Kenya tũta involvirwo rĩ in the international decision rĩ, then how come nĩ tũrerwo tũ embrace maũndũ maya? Na at the end of the day, like Kenyans or East Africa, nĩ ũrakora andũ atongoria onamo matirenda ũhoro ũyũ. So for me, lesbianism nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma nĩ tondũ nĩ kwagĩire guoya thĩinĩ wa families. Ũgakora mũtumia rĩ aga kũiganĩra tua rĩ, ndoĩ angĩhota kwĩra mũthuri atĩa nĩgetha ahote kũmũigua. Ĩĩ, tondũ athuri aingĩ wamuonia kaũndũ rĩ, wamuonia style weno, wamuonia mwĩke kaũndũ, akũragia, "Nĩ kũ maũndũ macio ũraruta kũ?" Ageciria hihi hena mũndũ ũngĩ mũra practice kana he mũndũ ũragũthomithia mwaganu. Na nĩkĩo ũhoro ũyũ wa sex nĩ ũndũ wa gũtua atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa, it's a taboo, it is ugly, it is not supposed to be spoken. Nĩkĩo ũrona maũndũ maya makiumĩra na wathiĩ intaneti-inĩ, andũ aya ũraigua magĩtwa queer othe rĩ, tondũ mothe nĩ queer rĩ, ũkona matirahitha kĩrĩa marenda gwĩka. Nĩwona tũrahitha the real thing which is original, no andũ aya mararehe ũndũ ũngĩ ũtarĩ original, nĩ man made. Wanyita ũhoro ũyũ wa LGBTQ Q icio ciothe kana nĩ queer, kĩu nĩ man made. Gũtirĩ handũ Ngai ombire ũndũ ũcio wĩho. Rĩu ũndũ ũyũ wa man made rĩ, ũgakora atĩrĩrĩ, aya marawĩka rĩ, nĩ marenda kuonania ũndũ ũyũ nĩ mwega. Na matiraconoka. Ũkona mũndũ mũrũme agĩkici mũndũ mũrũme ũrĩa ũngĩ, na ndũkona mũthuri na mũtumia kana niĩ na mũnene tũgĩkicana in the public. So ũkona atĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũ-amplify waganu rĩ, na kũ-amplify ũru rĩ, ũndũ ũrĩa mwega ũkoneka ta ũtarĩ wa biũ. And that's why Kana it's warĩ ũkerwo wĩ mwaganu. Thank you. Na nĩkĩo rĩrĩ, we need to have a wake up call, tũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ wothe mũhikaniu na mũndũ wothe mũhiku, taria wega ũhoro wa kĩhiko, tondũ ti kuga atĩ mũthuri ũcio akoragwo mũru hingo ciothe na mũtumia akoragwo mũru hingo ciothe. Ũrĩ wera ciana ciaku kĩhiko nĩ kĩega, nĩwona? So ũhoro wa lesbianism, na nĩkĩo wĩ igũrũ, nĩ tondũ atumia nĩ magĩaga na guoya na magetigĩra kwĩra mũthuri, "Hutia hau, ĩ, ambata ambata, ĩ, twara twara, tinda tindĩka, ĩ, ũmĩrĩria hau." Nĩwanyita? Tondũ nĩ tũrarigwo ndamwĩra ekuona atĩa. So ũgakora atĩrĩrĩ, twanyitana na mũtumia ũngĩ rĩ, ta Karo rĩ, nĩ ngũhota kũmwĩra, "Thũa thũa hau, tonyia biũ." Nĩwanyita? Rĩu at the end of the day ngaigua atĩrĩ, ta nginyagia wega gũkĩra mũthee. No nĩ waigua kĩrĩa kĩratũ prevent niĩ njage gũtuĩka free kwĩ pastor mũnene rĩ, nĩ fear, tondũ ndĩrenda gũtuĩka the ka naive girl, the ka submissive wife. No ndĩna need, and you see, sexual need, you cannot hide a sexual, it is a need. It's And one you of can't the fake it. It's one of the hierarchy of needs: shelter, food and clothing and sex. Yes. Ĩho. Ĩho. Ta rĩu mũndũ mũrũme agĩũkagia 5 to 11 times in 20, in 24 hours, mũki ũcio nĩ wake wĩ mũthuri. So at the end of the day ũgakora atĩrĩ, ũhoro ũyũ wa kũhithĩrĩra ũhoro wa sex riu in marriage ĩ, nĩ ĩrarehe thĩna. Akorwo nĩ gayism rĩ, ũgakora mũndũ arauga atĩrĩ, "Ndatonyire nĩ tondũ nĩ ndafrustratirwo nĩ airĩtu maigana ũna, ngĩgeria gwĩka ũrĩa kũgĩa ũrata na Wambũi, Wanjikũ, Ngirote, Kandinja, makĩnĩ down." Agĩtuĩka frustrated, akiuga kĩagerie mũndũ mũrũme versus mũndũ mũrũme. So ũgakora mũndũ ũyũ ena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire, no rĩu at the end of the day, rĩu ĩ, rĩu ndũngĩgithiĩ na gũkũ. I'm telling you the truth, it's a very nasty scenario, and I want to tell our parents, reke twarĩrie ciana citũ na tũtige thoni na tũmere ma maũndũ maya meho. Na twaga kũmera, nũ ũngĩ ũkamera? Tondũ ahota gũthiĩ akona na mwarimũ, kana acemanie na ndagĩtarĩ, kana acemanie na babysitter ũmũtĩkĩre advantage. Reke twĩre ciana citũ cararũkũ ũhoro wa sexuality na tũmere nĩmo mena personal responsibility kũmenyerera vagina ciao na penis ciao. Tondũ rĩu nĩguo njĩraga my daughter, "I have taught you the right thing. It is your personal responsibility ũmenyerere vagina yaku, tondũ yakwa nani no ndĩramenyerera, tondũ ndahoyo gũkũ rĩ, nĩ ndegaga nawe ndũkĩrege nginya the right time." So that's very important. Ciana citũ nĩ cimenye it is their personal responsibility kũmenyera sexuality yao. It is no longer a parent's responsibility, but now nĩ tũmahete knowledge ya kũhota kwĩ equip atĩ nĩ mekũhota gũikara pure until the time of marriage. Amba nyitire hau. I like your argument. Yes. Kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kwamba kũria Dr. Carol nĩ kĩritũ mũno na nĩegũtũcokeria. Nĩ ũrĩ wetwo babe nĩ mũtumia ũngĩ? Ah, nĩ kĩũria kĩega ũria, tondũ wa rĩrĩ, especially atumia, nĩ kũrĩ kaũndũ kau airĩtu gwĩtana babe na gwĩtana sweetheart, na kĩo gũtuĩkaga atĩ airĩtu kana atumia, they are naturally lesbians, almost all of them. Tondũ nĩ ona ũngĩona mũndũ no akwandĩkĩre message agwĩte, "Hey babe, hi sweetheart," nĩ tũronana. Sometimes you don't take it like with weight. Rĩmwe rĩngĩ to tarĩ mũrata aragwĩta. Ah, ĩĩ. Niĩ mũndũ angĩnjĩta rĩ, I can imagine. Chris akĩnjĩta, "Hey babe," Saitani acindo. But with us women, we don't take it so na ũritũ mũingĩ. Tuyaga tarĩ o itherũ. Na let me tell you something in that line o gwĩtana babe na kĩ na kĩ, hau niho ũiguaga rĩngĩ mũtumia nĩ matuĩka lesbian na mũrata wake. They go to an extent, nĩ mathiĩ deeper to their conversation, kaigua rĩngĩ nĩ mambie kũrania hwaĩ. Kũrathire. Kũrathire atĩa hwaĩ wakinya twatigana nawe? Magathiĩ makĩũranagia, kana rĩngĩ makambia gũkorwo mena discussions very deep ũhoro wa relationship, nĩ heartbreakirwo nĩ mũndũ ũngĩ. O hau niho rĩu makĩrana atĩrĩrĩ, "But we can also try this thing with what is happening around." So atumia nĩ metanaga babes, na no nĩ njũĩ arũme, ũngĩkĩigua mũndũ agwĩtĩte babe, no ũrigwo mũndũ ũrĩkĩa. Atĩ Dr. Chris nyandĩkire, "Hello darling." Kana, "Good night babe." Aca, rĩu rĩ, ĩno nĩ conversation nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ta rĩu hena mũndũ, hena mũtumia wĩrĩga gũtwandĩkĩra message, akaiga atĩrĩrĩ, atĩ we hĩndĩ ĩrĩa athire kũ have sex na mũtumia ũrĩa ũngĩ, nĩ first time yake yarĩ ya kũ enjoy sex. That's what, no, ndarĩ aigua ũrĩa aiguire matũngana na mũtumia ũrĩa ũngĩ. What could be the reason, daktari? Ah, thank you mũno. Let me tell you one thing. Tũtige gĩthũngũ. Haya, reke njuge ũndũ ũmwe. Sex nĩ hakiri. Thank you. Wambagia ta rĩu kĩrĩa gĩtũma ndũkahoe sister yaku, tondũ nĩ werirwo ũguo, werirwo hakiri-inĩ no kĩga no kĩrũgama. Wanyita point yakwa? Ũguo Psychologically ũrĩa agũkũplayĩte ta rĩu nĩguo agũ seduce to a point we nĩ ũgũbatara gũkorwo ũgĩkomania na mũndũ mũka ũngĩ, no nginya agũkorwo agũconvincĩte, ndakwĩra na ndakwĩra wahe kana ndageria, am 100% ndigeka atĩa, ndũgacoka kũu rĩngĩ. Wanyita point yakwa? Second, no nginya akoe information, we wĩiguaga atĩa rĩrĩa wĩna ũcio? Anyita. Third, no nginya amũri, we wĩiguaga atĩa, kana nĩ ha wĩiguaga rĩmwe wahutio rĩ, ũiguaga wakena ũguo? Mũndũ ũcio nginya arathiĩ na gĩtagwo leakage, arathiĩ aiyĩte kĩgeranio ũguo, aroka ahutie harĩa ũtarĩ wahutio na wendaga hahutio. Ndareka gwĩka ũrĩa mũthuri waku angĩgwĩka kana boyfriend yaku angĩgwĩka ũtendaga gwĩkwo ũguo. Mũndũ ũyũ okaga already ahatũkĩte 50%, oka kũmaki 50, the other 50%. Ũguo rĩ, nĩ arĩkũria hau ndahutia atĩa, hau hangĩ ndaigua atĩa, wendaga ha hangĩ nĩ ha ũraigua mwĩrĩ waku ũraigua ta ũngĩenda G-spot, nĩho ũraigua ũrenda hutie, nĩho ũraigua nyinganyingĩre makĩria ĩ, kana ũrenda hutie igũrũ. Tondũ wa rĩrĩ, the vaginal sensitivity sensory nerves cia mũtumia rĩ, ci mwena wa clitoris igũrũ, no nĩ kũrĩ pathogens ci mwena wa kĩrĩa ũguo, nĩ kũrĩ ngai na ngai ĩyo no ĩrenda kũhutio na ngai ĩyo ĩ igũrũ ũguo, na ĩrenda o kũthugwo hanini acoke ambatie igũrũ, no ta ngari ya ngia. Nĩ ũgũtũheaga ũhoro. O nginya aikare agahuti mwena mwena, agacoka akamĩtwara neutral na akamĩtwara mbere ũguo. Rĩu mũthee waku rĩ, watua kũmwĩra ũguo ũrĩa Madam Sue akugaga rĩ, agũkũria, "Wait a minute, ta njĩra ũcio arakũhutĩtie thaa cigana?" Nũ ũcio? Ũguo. Oragana. Kĩũria kĩu rĩ, ndũrĩ na position ya gũgĩ ya gwĩka atĩa, ya gũkĩũria. So you'll find that those people are free and they are of the same gender. Ũguo nĩ moĩ harĩa maiguaga wega. Ona ũyũ agĩũka kũhutia ũyũ rĩ, already ena leakage, njiguaga wega ũguo, high chances onake no aigue wega agĩka atĩa, akĩhutio hau. So you'll find that ũgũkora atĩ ũrĩa already ambia harĩa nĩ akwambia kũmũhutia wega, akambia kũmũdali. Okorwo atumia mendaga kwarĩrio na thauti nene, okorwo endaga gũpromiswo maũndũ maingĩ, na hau nĩho marambia. Ta rĩu the funny thing nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya magĩthiĩ out rĩ, matithiaga na maũndũ maritũ makũragia, "Uko wapi? Uko free?" Hapana, "Uko free?" "Ah, eh, niko free." Ũkaigua mũndũ agũtũmĩra 5, "Si basi come to have to drink." Already nginya ai 5 na boyfriend yakwa njĩra, "Wacha nione, chukua mat, we lipa na zako, nitakurudishia." Ũyũ already nĩ abanga ũguo, already you are going with excitement ũguo, nako touch ndũrĩ na that mind ya worry. Second, from there ona no akumagari na akũrĩhĩre Uber na acoke agũikie ingĩ 10. Anyita point yakwa? So ana aragũ trap we rĩrĩa agakorwo agĩtia rĩ, agakũria atĩrĩ, "Wakĩregaga we ũtakĩrĩ wanjia ndũrenda mbeca iria ngũneaga, kaĩ niĩ ndagĩtio kaũndũ kanini na ngũgũtiga na indo ciaku, ũrakĩrega nĩkĩ?" You get the point? So that surprise ĩkambia gũkorwo mũndũ atuĩka emotional, tondũ the gift make person emotional, na nĩkĩo iguaga atumia mendete. Ta rĩu no ngĩhĩtĩri mũtumia waku hwainĩ ũthi na kĩheo, akamboe kĩheo, memory yambe ĩtherũke. Rĩu hwainĩ gĩtanda nĩrĩa kũrĩ na unajua, "Baby, wewe ulinicheza, yani hata nilikuwa nimesahau." Kamwĩra horera. So it's us now to understand men's women's moods. Good. Yeah. Thank you. Mũndũ victim ya ndeto ĩno nĩ Pastor Sue, tondũ ndirikana rĩrĩa ambirie kwaria ũhoro wĩgiĩ twatwa na akiumĩra na akĩambire nĩ atũnganire na resistance nene, na ngwĩciria nĩkĩo tũkote thĩinĩ wa kĩrima kĩa atĩ maũndũ maya matibatiĩ kwarĩrĩrio, na andũ arĩa maragĩria ta rĩu magaconsiderwo nĩ andũ aganu. Nĩkĩ kĩngĩtũma interest cia atumia, atĩ mũtumia, tondũ kwĩna mũndũ ũngĩ, kwĩna atumia aingĩ mũno nginya maingĩrĩte masturbation such that atĩ mũthuri wake ndaramũkinyia harĩa aramũkinyia, akona marĩkia rĩ, agathiĩ bafu nĩgetha erĩkĩrie. We tũgwĩka atĩa rĩu, ma ithuĩ, Pastor Sue, tũgwĩka atĩa, tondũ kĩhiko nĩ kĩrabatara? Reke ngwĩre ma, kwĩna thĩna na ũhoro wa masturbation. Ngwĩciria ndagĩtarĩ nĩ egũtũtarĩria wega. Masturbation nĩ kĩndũ kĩũru mũno, tondũ wathiĩ intaneti-inĩ rĩ, ĩkuonagia benefits cia masturbation. Ona ciana citũ nĩguo ithomaga, 40 benefits of masturbation. Gũtirĩ handũ maronania side effects, na akorwo nĩ mekuonania side effect rĩ, ũkona they are very mild. Nĩ ta gũkuonia atĩrĩrĩ, wamenyera rĩ, tũ side effects tũcio nĩ tũkũra. So ũgakora atĩrĩrĩ, tũtirĩ na andũ mararia cararũkũ ũhoro wa masturbation, tondũ ndagĩtarĩ nĩ egũtwĩra, nĩ njũĩ nĩ ekũhutia ũhoro ũcio. Masturbation ĩna thĩna tondũ arũme nĩ mara masturbate, atumia nĩ mara masturbate, ciana ciao nĩ ira masturbate, airĩtu a wĩra nĩ mara masturbate. Rĩu family gũtuĩkĩte nĩ ta masturbation. Andũ othe nyũmba. Na ti thĩna ũngĩ kũroka nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa site iria ciũkĩte. Site ngui no kana matheke nĩ rĩrĩ, mũirĩtu e bedroom yake kĩ masturbate, mũthuri e bafu, mũtumia kĩoro. Family ciana disaster. ciĩ rumu ciao ikĩ masturbate. Family disaster. Nĩ wanyita? Is a serious epidemic. Kwĩna andũ mauga na agecire kĩ Waziri nĩ akora ũgakerirwo kaĩ mũkora kĩingĩire ũru mũru. Acio sababu irake gwake. Akerirwo kaĩ kũrĩ kwaya tondũ wa rĩrĩ. But let me say, as madam continues, masturbation, as you have said, come with these sweet words: "Can you please do this once and for all, tũrĩkanie?" Ũgeka, ũgoka rĩngĩ, "Ndakwĩra nĩ rĩa mũico, nona ndakwĩra rĩngĩ ndũgetĩkĩre." Ũgeka. That is how people are getting themselves addicted. Addicted. Okay, na tũtambe tũnyitĩre hau, ngwenda gwatuĩke introduction, tware tware gĩũthi, nĩgetha tũgĩcokererie nĩ tũke tũhote gũkorwo tũkĩrikĩra. Thank you, that is so good. Haya, tũragũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe. Twĩna Dr. Caro, twĩna Pastor Sue Mũnene, na twĩna Dr. Chris Wambui thĩinĩ wa studio citũ, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe nĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. No ngwĩraga aya mokaga gũgũtara na niĩ gũka gũkũhe mbeca. Wĩ hau wĩna thĩna wa kĩmũhuko, nĩ ũraigua nĩ ũrabatara mbeca, rĩu ihinda rĩakwa rĩa gũkũne mbeca nĩ ikinyu. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, gũtirĩ mawatho ũrabatara kũrũmĩrĩra, tiga woe thimũ yaku. Woya thimũ yaku, ũthiĩ kwĩ Mpesa. Wathiĩ kwĩ Mpesa, ũthiĩ gwa paybill. Wathiĩ gwa paybill, wandĩke 570 31 31, account rĩmwe ĩkĩre jaza, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia wĩkĩra ciringi 99, wetere ngũnengere mbeca. Wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko, o rĩngĩ oya thimũ yaku. Woya thimũ yaku, ũthiĩ kwĩ Mpesa. Wathiĩ kwĩ Mpesa, ũthiĩ gwa paybill. Wathiĩ gwa paybill, wandĩke 570 31 31, account rĩmwe ĩkĩre jaza, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩka ũguo, wĩkĩre okay. Ũkũnjĩtĩkĩrie twambe tũkunde gĩkombe kĩa maĩ, tondũ gũkũ nĩ kwambia kũhiũha na nĩ kwambia gwakana. No tũgĩcokereria, njũke ngũnengere mbeca. Ndĩ break, ikara ũkĩgeragia, njũke ngũnengere mbeca tũhote gũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Karibu sana, twambe tũikĩrie. Ũrerorera Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Mlilia tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, Martin Odegaard has pinned it into the bottom corner, and Arsenal are dreaming. Kusikia relegation, A night to remember, Norwich City. Kusikia wapi kuwekelea. Martin Odegaard and Saka! EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa Milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. St John Ambulance nĩ marugũririe Highway Rescue Centers nĩ ũndũ wa gũthaitĩra mĩoyo ya andũ rĩrĩa kwagĩa mĩtino ya bara bara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Nairobi. Centers ici ikoragwo Ngarariga, Rari na Kĩnũngi. Thĩna ũrĩa erutĩri aya kuma St John makoragwo naguo nĩ kwaga ambulance ya kũguthũkia arwaru thibitarĩ. Nĩ ũndũ ũcio St John Ambulance nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa gũcanga mbeca cia kũgũra ambulance, nĩrĩo Charity Golf Tournament ĩrĩa ĩgakorwo tarĩki 14 mweri wa kana kũrĩa Limuru Country Club kwambĩrĩria thinacara na nuthu cia rũcinĩ o nginya thaa 4 mũthenya. Kwĩyandĩkithia ta mũndũ kĩũmbe nĩ 3,000 na ngurubu ya andũ ana nĩ 10,000. Tuĩka ũmwe wa gũteithia gũthaitĩra mĩoyo. Hũra 0707 762 627. Paybill nĩ 409 2409, account name wandĩke kiugo golf. Nĩ igongona rĩa gũcangithia mbeca cia kũgũra ambulance, nĩyo Charity Golf Tournament tarĩki 14 mweri wa kana Limuru Country Club kuma thinacara na nuthu cia rũcinĩ. Thank you, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe tũgĩthiĩ na mbere tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marikĩru megũgũteithĩrĩria nĩgetha ume thĩinĩ wa mũtondo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo, tũtekũhitha na tũtekũhithĩrĩra. No niĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũma kĩhiko gĩaku kĩrũgame nĩ ũkorwo wĩna gaciringi mũhuko. Gaciringi, ona mũndũ na gaciringi nĩ ahotaga kwaria kaũndũ we ũkaiguĩka nĩ araiguĩkana. Na mũthuri ũtarĩ ciringi, hena mũndũ ũraiguire atĩ menopause ya mũthuri nĩ kwaga mbeca. Wĩ hau ũguo na nĩ ũrenda mbeca, kwĩna mũndũ ũrenda kũnengera mbeca oro rĩu ciringi 100,000, ũrĩa woire thimũ yake athiĩ kwa M-Pesa, athiĩ kwa M-Pesa, athiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill, andĩka 570 31 31 account rĩmwe, ĩkĩra Jazz, ĩkĩra ciringi 99. Rĩu ndĩrenda kũheana ciringi 100,000 mũhotani witũ wa mbere, nĩgetha tũmũnengere mbeca nĩgetha ikare nacio. Chamũnengera mũhotani witũ, nĩgetha maũndũ mothe makorwo mega. Na kamũira ũgũka ũguo, nĩkĩo ngwenda ndagĩka ĩmwe ũikare ũkĩgeragia. Hena mũthuri mũrata wakwa ũtwĩroragĩra kũrĩa mwena wa Sagana na aranjĩrire ndoka haha ndĩmũgeithie. Mwarimũ Kombo wĩ kũrĩa mwena wa Sagana, nĩ ũratwĩrorera mũno, tũgacokia ngatho na ũgeithie mũtumia waku mũtigakwĩrora kwĩbanga. Njoroge pesa mĩtambo-inĩ mũno. Pastor Ben Migate, thank you. Ũraiga nĩ ũratwĩrorera mũno na kaiga tabara nĩ njega. Pastor Ben John mũmwe nĩ amũgeithia. Keva Kinyozi mĩtambo-inĩ, thank you. Good combination tonight. MC enjoying your show from Murang'a town, wĩtagwo Amos Kamande, na ũgeithie mũtumia waku gwĩtwo Pauline, thank you. Mũndũ wĩtagwo Reverend Anastasia gwa kũndũ gwĩtagwo G3, thank you, God bless you so much, asante sana. Hi Sir Francis, thank you nĩ gũkorwo atĩ nĩ wendete show citagwo Eric Njure wa G3, thank you, God bless you. Mwangi wa Sue na mũtumia waku wĩtagwo Sue, thank you, God bless you. Kĩheana ciringi 100,000 kwĩ mũndũ nĩgetha ikare nacio. Tũnengere mũhotani witũ mũndũ wĩtwo Chamo nĩgetha tũmũnengere mbeca. Mũhotani witũ etagwo Amos Mwangi. Amos. Hello. Amos, wĩ mwega? Wega biũ. Amos nĩwe waigire reke twaranĩrie tondũ andũ erĩ matingĩhota gũtwarana mataranĩirie. Nĩma. Agwĩta nĩgetha twaranĩrie ĩ. Nĩgetha Easter ĩkĩingĩra maũndũ maku makorwo me mega. Amos nĩ arĩ family? Ĩho. Mũtumia eho? Mũtumia wakwa ĩkorwo no ndakĩũrĩte akĩrĩ oho. Arĩ o haha. Nĩ akona Ngai mwĩrĩ ũguo. Rĩu rĩ, ndagwĩta nĩ tondũ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩtagwo Jaza. Na nĩndanengerwo tũbeca twaku ngũnengererie. Ciringi 100,000. Mwana ũcio ndarĩ arakoma? Bado ndarĩ arakoma. Nĩ erwo athiĩ toro. Rĩu ciringi ngiri Mũnini ũyũ. ngiringi 100,000, o nĩ mũnini ndagĩkĩmenya maũndũ. 100,000 nĩ ciaku. Nĩndehotanĩra. Ĩ 100,000. Nĩguokeretie ma mũnene. 100,000 nĩ ciaku ĩ. Ĩ. Congratulations. Ĩ ndiagĩcokia ngatho mũno mũno. Rĩu Easter no mũrĩe kabũri na bamĩrĩ yaku, no matware handũ mũhurũke ũguo. Ĩ no athondekera mũthenya. Thengiũ, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ĩ. Congratulations. Thank you, tũgagũcokeria ngatho cia ũcio wĩtagwo Amos. Kwĩna gĩkundi kĩa andũ gĩtũraga kiuga inyuĩ andũ a TV mwĩ mĩnyonyo, wĩra wanyu mugaga nĩ mũraheana mbeca na mũtira ũcio nĩ twamba kũmũnengera mbeca. Wĩ hau na nĩ ũrenda ciringi 300,000. Rĩu we nĩwe ndĩrenda kũ address hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũrabatara gwĩka o ũndũ mũhũthũ tu. Kuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku, ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa, ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill, wandĩke 570 31 31, account name wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay. O rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 570 31 31, account name wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ũguo wĩkĩre okay. Ikara ũkĩgeragia ũkĩgeragia ũkĩgeragia, na hau screen yaku no harahĩtũka ũrĩa ũgũikara ũkĩgeragia. Thutha wa kahinda gatarĩ kũnene kwĩna mũndũ ũgũka kũnengera mbeca nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega. Nĩngwenda gũtambũra andũ maigana ũna kuma kũrĩa Kameme TV page, nĩgetha tũkorwo tũgĩtambũra andũ arĩa maratwĩrorera, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa arĩa othe maratwĩrora maratwĩrora me mĩtambo-inĩ, na tũgakena mũno hingo ciothe hĩndĩ ũgũtũhe feedback yaku, nĩ tũkenaga mũno. Mũndũ wĩtagwo Njeri Mbemba wĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, asante sana nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Mũndũ wĩtagwo Lydia Ndung'u, thank you. Teresia Mũrĩithi, thank you. Mũndũ wĩtagwo Happy Furaha, thank you. Keva Kinyozi, na no ngũthiĩ ngĩthomaga ndũmĩrĩri ciaku o ta ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarĩria, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Na kĩũria gitũ hwainĩ ũmũthĩ tũrakũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga athuri maremwo gũkorwo magĩkenia atumia ao? Kĩu nĩkĩo kĩũria twĩ nakĩo, nĩgetha gũtige nĩ twatwarana na njĩra njega. Karibuni sana, tũthiĩ na mbere. Asante. Twaiga nĩ twarĩ foundation, na hena kaũndũ gũtaragĩria Dr. Chris atanamba gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ masturbation. Tũngĩũria nĩ atĩrĩrĩ, athuri wonaga weakness nĩ maũndũ marĩkũ tũhotaga kũ understand megiĩ atumia hihi tũtoĩ tũngĩhota kũ adjust na maũndũ makorwo magĩcenjia? I think thĩna ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa family nĩ gũkorwo atĩ there is a lot of assumption. Assumption nĩ gũkorwo atĩ mũndũ ena meciria nĩ oĩ ũndũ no we ndoĩ. And you see, naturally nĩ ũndũ wa igo ya mũndũ mũrũme rĩ, ti arũme aingĩ maugaga matiũĩ gwĩkana, matiũĩ kwenda atumia ao. No Bible no ĩhote gũtũtarĩria wega mũno. Thĩinĩ wa Ephesians 5, Ngai nĩ augĩte atĩrĩrĩ, mũthuri endage mũtumia wake. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ nĩ hinya mũno kwenda mũtumia waku. Ũndũ wothe ũraigua Ngai agĩgwatha wĩke, nĩ kuga atĩrĩ, you have to depend upon his grace nĩgetha ũhote gũgwĩka. In fact, it is easier for a woman to love a man. Nake mũtumia akerwo atĩrĩrĩ, ĩnyihĩrie mũthuri. Gũtirĩ ũndũ wĩ hinya ta kwĩnyihĩria mũthuri, reke ngwĩre from a natural point of view. In fact, nĩ raithi mũthuri kwĩnyihĩria mũtumia na vice versa, na mũtumia kwenda. Nĩkĩo rĩrĩ, you need divine energy kana divine intervention nĩgetha ũhote kwĩnyihĩria mũthuri na mũthuri ahote kwenda mũtumia, tondũ mũtumia ũyũ nĩwe ũrakũrakaria, mũtumia ũyũ nĩwe ũragũ question maũndũ mamwe. So kĩndũ kĩrĩa nyonaga gĩkĩrehe thĩna nĩ number one, andũ matirĩ ma understand kana kũgĩa na knowledge ya kũhota kũhandle mũtumia ũrĩa agĩrĩire. Na nĩkĩo ũrona athuri kwĩna thĩna, tondũ rĩu ĩ he expectation ĩrĩa mũtumia okire nayo thĩinĩ wa marriage, agĩciria ũrĩa twaugaga twĩ secondary, I want a man whom I can lean on, who can give me a shoulder to lean on, who can lift me up. Rĩu ũgakora gũtirĩ maũndũ ta macio. Ũgakora oh, the idea husband, the ideal husband who was in your mind is not the reality. Nona rĩu conflict ĩkanjia tondũ expectation ciakwa itiramitwo. Nake mũthuri ũyũ rĩ, he's not my mind reader. He kiuga ndagĩtarĩ augire haha kĩa bata mũno, nĩ wega mũno akapo makageragia ku express kũrĩ to one another, na tũ create that platform, tondũ gũtirĩ mũndũ ũmbĩtwo agũthome meciria. So akorwo ndũnakinya rĩ, mũthuri ekũmenya atĩa? Tondũ nĩ automatic mũthuri akinye as long as vagina ĩ hau, we gũtonya thrashing in and out nĩ akinya. No mũtumia to nginya, tondũ athuri aingĩ rĩ matiaheirwo, nobody taught them the art, art of love making, tondũ the private part ya mũtumia nĩ very complicated. Ũmenye nĩ gũkoragwo na njuĩrĩ hau igũrũ, na ingĩ nĩ ikoragwo ihana ta ituta. Rĩu nĩ gũkunĩkĩra kanyamũ gaka tũrageta kaboco, na nĩguo nĩko gakoragwo na ũhoro wothe. Kana ningĩ ngorwo nĩ mũtumia nĩ aruire. Rĩu nĩwona rĩu mũthuri akarigwo atĩrĩrĩ, haha hena indo nyingĩ mũno, kwĩna kũndũ kwĩna njuĩrĩ, kũngĩ gũtirĩ. So mũthuri nĩona athuri ndĩrakwĩra nĩ mahotaga, akorwo nĩ mahotaga kũ handle the private part na ndũrĩ na knowledge. Na no korwo maybe ndũrĩ wona private part ya mũtu, no ĩgũ confuse. Kwĩna Na andũ nĩkĩo wonaga matarĩ aingĩ rĩ, nĩ gwetha harĩa karima karĩ, nĩ hau, nĩ hau atinda agĩthiĩ agĩting'ating'a. Rĩu ndĩraigua atĩrĩrĩ, atumia, handũ ha mũthuri atinde agĩkũbruici na nĩ mũthuri waku rĩ, nĩ oraga mũnyite, mũtinde mũgĩthaka, ũkaigua nĩ athire ta njĩra yake oro ũkarũga. Ndũnyite mũndũ waku wega, ũmuonie njĩra, tondũ wona anyita gĩthima-inĩ nĩ ũguo hathĩa gũthĩa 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 gũthĩa. No rĩu rĩ, thĩna nĩ atĩrĩrĩ, atumia namo rĩ, matirahota kwĩ express. O ta ũrĩa ndagĩtarĩ ekugaga atĩrĩrĩ, sensitivity ya mũtumia ĩ haha nja. Rĩu athuri aingĩ mahũragĩra kũhũrĩra biũ. Ikara wega, ona ũkĩhũragwo ikara wega, we ikara wega. Rĩu ũgeciria gũikara wega nĩ gũthiũ. Rĩu at the end of the day twĩ hau o tũnine, ũcoke ũnjĩre ndaigua atĩa, ngakwĩra tũkome. Ũkaigua ũrĩa woria rĩ, tiguo ũracokia. Kĩndũ kĩngĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nakĩo nĩ feedback. Reke twaranĩrie, ũraigua makorwo na feedback, tondũ company ciothe igĩaga na profit nene at the end of the year nĩ tondũ nĩ makoragwo na feedback from their workers and customers. Koguo niĩ ndĩ customer wa mũnene, nake mũnene nĩ customer wakwa. So he must know, am I satisfying my customer, my Sue? And so communication nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, but now you find there is a lot of reservation. Mũmaraya anyita mũnene ekũmwĩra ĩhĩ ta twara twara na hau ĩthiĩ, na no nginya cooperate na nĩ kũrĩha arĩha, no no ũyũ waku ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ twekĩrirwo thoni, tũgekĩrwo gĩbia, na nĩ tondũ rĩrĩ, tondũ maũndũ maya matiaragio kanitha-inĩ. Gũtirĩ couples meeting, ona kwĩ makanitha gũtarĩ kwagĩa couples meeting, koguo matiũĩ kĩu nĩ kĩĩ. Kuonekaga ũndũ ũyũ nĩ wa waganu, ũndũ wa waganu, na Bible ĩna 187 verses that talks about sex, 187 verses. Ngũgĩ witũ, how come ũndũ ũyũ nĩ mũru? So na noho tũraciarĩra ciana. Sex nĩ kĩndũ kĩa mũrĩo mũno, na koguo rĩ, mũthuri no nginya a make sure, tondũ mũthuri nĩwe main character, main character, tondũ main character no nginya agakorwo e equipped wega biũ na knowledge, na nĩkĩo tweta Akue many mbere ya movie. Before the movie is over. Akorwo movie na ndĩathira, arenda gwĩtĩki nĩ kuo. Mũthee akua, mũthee akinya rĩ, movie ndĩthiragĩra hau. Aya, na nĩho tũgũcokeria. Na nĩwe main character. Nĩwarĩkĩrĩria. Nĩguo ngwenda njuge atĩrĩrĩ, ũguo no nginya ndagĩtarĩ, we wĩna maũndũ mega mũno, you see now. Na nĩkĩo rĩrĩ, communication nĩ very important. Rĩrĩa mũre tigai gũkirania atĩ nĩ ta gĩcuma kĩratonyio. Ai, hapana, ariai hau, uma uma, tonya tonya, ũka ũka, you know that kind of a talk. Na ti waganu ũcio, in fact gũtirĩ andũ makenaga ta Ngai, tondũ ũndũ ũyũ rĩ, na nĩkĩo Bible yugĩte atĩ nĩ ũndũ wa waga, nĩ ũndũ wa athuri na atumia kuma na nja ĩ, reke mũthuri akorwo na mũtumia wake na mũtumia akorwo na mũthuri wake, nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria kĩ ũhoro wa kũmaramara. Rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũkenagia Ngai mũno rĩrĩa mũraheana feedback. Koguo rĩ, mũndũ ũrĩa ahenekaga thĩinĩ wa sex nĩ mũtumia, to to nginya mũtumia akinye orgasm. Kwenda kwĩra mũtumia wothe ũrathikĩrĩria, tiga nĩ katũtoĩ, every thrush ya mũthuri kuma na gũtonya yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ orgasm, tondũ o ta ũrĩa mũnene, o ta ũrĩa wonaga mũthuri rĩtonya rĩake rĩa gũtonya thĩinĩ wa joywell na kuma is enjoying. Gũtirĩ kĩndũ Ngai aheire mũndũ mũrũme gĩtarĩ thĩinĩ wa mũtumia. No rĩu to tũtiarutirwo rĩ, twetagĩrĩra karĩa ka mũico atĩ gagũkinya mũthuri haha gatagatĩ-inĩ, main character agakinya mbere, na akinya the movie is over. So atumia, nĩ tũthome ũrĩa Ngai ombire kĩga gĩaku. Every thrush, in out in, nĩ mũrĩo. So wagĩrĩirwo nĩ kwanja mũrĩo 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 mũrĩo, yani all through nginya ũkĩrĩkie. No rĩu to tũtiũĩ, twetagĩra ũkeũmia ũgĩciragia kana mũrango nĩ mũhinge, kana ciana nĩ iraigua, ĩ mũirĩtu wa wĩra kana nĩ akomire. Rĩu wanjia ũguo ũka disrupt mind yaku, wakora nake mũthuri nĩ akinya, ũkamũria, "Kaĩ wakinya?" "Niĩ ndakĩigua ma niĩ ndingĩ hi tũgĩthiĩte rĩu ndagĩka 15, niĩ ndikĩnogire." Nĩwona nĩworĩrwo. So atumia othe, mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, ũguo ndagĩtarĩ auga, the greatest organ for sex is your mind. Rehe meciria maku hamwe ni kwanza tondũ ithuĩ nĩ twaragia na Ona ũndũ ũmwe ngwenda nĩ ngũkũhe rĩrĩ, nĩ ngũkũhe opportunity ya watwĩra tũtirĩ twathomithio art. The art. Nĩ ngũkũhe opportunity Ĩyo nĩ ũtũthomithie. very powerful. Nake ona nĩ ngwenda ndagĩtarĩ Chris, nĩ ngwenda tũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma main character akue mbere ya movie ĩtarĩkĩte. Nake Dr. Caro atwĩre atĩrĩrĩ, o twĩ nake haha rĩ, what is the need of a woman thĩinĩ wa, nĩgetha ithuĩ arũme tũmenye rĩ, mũtumia arenda kĩ. Ĩ ndagĩtarĩ. Nyambe njokera su oiga atĩrĩrĩ, aingĩ tũraremwo nĩ gũkorwo tũgĩkenania thĩinĩ wa kĩhiko nĩ kwaga kũmenya. Ingĩambia na mũndũrũme rĩ, athuri aingĩ meciragia hĩndĩ ĩrĩa mũronana na mũtumia waku No kare kamoja kakurara ĩ nĩgetha ũgĩkĩma territory cia gwaku. But most men matimenyaga kana rĩngĩ thĩinĩ wa ihiko ona rĩrĩa tũrakorwo tũkĩonana nĩ kũrĩ nginya stages cia gũkorwo mũkĩonana, na korwo mũtithiaga stages icio na mũtumia waku kana na mwendwa waku, then you're failing the duty. Mũbatiĩ gũthiĩ stages inya, very powerful. Nĩ irĩkũ icio? Na andũ aingĩ matimenyaga ũguo. Aingĩ moĩ atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ ya monana we nĩ warĩkia, especially athuri. Inyuĩ mwarĩkia mũtiendaga kũmenya kana mũtumia nĩ arĩkirie. Thank you. That is very true. Hau nĩ gũthoma. Mũkomaga Inyuĩ- Ona mũtiendaga kũmenya kana Na twĩkire atĩa. mũkagorota. Ĩĩ, waigua the next thing tũigua twĩ irritated mũno. Rekei twarie ũhoro wa ma. Rĩu ũhoro wa ma rĩu imagine wathiĩ kũria mũndũ atĩrĩrĩ, gũkũhanaga atĩ acũngire tene atĩ nĩ kũnogoka, ndanogoka mũno hakiri. But there are these four stages of sex tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra, na nyũmba yothe nĩ batiĩ gũkĩrũmĩrĩra stages icio inya, tondũ the first stage tũmĩtaga arousal. Ũhoro ũyũ wa gũtuĩka atĩ tondũ mũthuri nĩ ehandire, rĩu aroka aingĩrĩte ona ndamenya kũmenya kana mũtumia wake nake every day, it is very dangerous na nĩ ũru mũno. Na nĩkĩo onaga atumia aingĩ makĩaga interest ya gũkorwo makĩonana na athuri ao kana ya sex, tondũ mũndũ ũyũ ndaramenya kana uma riko aũkorwo ũgĩthambia thaburia ya ngima, nĩ arenda mũrĩkie ũhoro ũyũ ũka na ihenya, nĩ tarĩ military, ingĩra na ihenya tarĩ kwa military ũka ĩ na karĩkia na ũhoro ũcio ũgathira. But nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩharĩria mũtumia ũcio, kũmũ-arouse, na ndũramũ-arouse atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwacemania nake nyũmba. Keep talking to that woman hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ mũtarĩ hamwe, aranagĩriai, mũkagie tũ SMS twa kũmũrehe hakuhĩ. Mũtumia ũcio akoragwo e aroused. Ũgĩkinya mũciĩ nĩ tũthiaga stage ĩngĩ ĩtagwo plateau. Stage ĩno rĩ, nĩ ũiguaga nĩ nĩ waharĩrĩria mũtumia ũyũ, na hĩndĩ ĩrĩa wamũharĩrĩria ndũnagĩka atĩ ndũnakĩrĩkia, tondũ kũrĩ mũndũ ũkĩrĩkagĩria nginya nja hĩndĩ ĩrĩa ũramũharĩrĩria. Ũĩ ma. Mũtumia ũcio egwetereire rĩrĩa atuĩka aroused, maũndũ nĩ makĩo marĩka. No amũharĩrĩria nĩ matuĩka mwakinya kũndũ ĩtagwo plateau. Plateau nĩ kuga atĩa? Hakiri cianyu inyuĩ nĩ ciũraga. Nĩ ũiguaga nginya mũndũ nĩ meranagĩra indo cia maheni, ũragio mũgũnda, ĩ mũgũnda ũcio nĩ ngũkũgũrĩra, ĩ ngari ĩrĩa wanjĩrĩire. By that time gũtirĩ mũndũ korwo Hau nĩ agũrũki erĩ. Akili zote zinakuanga, hakiri zote cikoragwo na kũu, makoragwo mahana agũrũki, na nĩ ũiguaga nginya mwĩrĩ nĩ ũkoragwo ũgĩteng'era, ngoro nĩ teng'eraga, thakame nĩ teng'eraga, mũkaga nginya breath, angĩ makahihia na hinya, angĩ makaga nginya etagie maĩ nĩ ũrĩa anyotire. Nĩ ũrĩa akanire. Nĩ ũrĩa akanire. The third stage nĩ orgasm. Hau nĩho rĩu ũiguaga rĩu nĩ kuba makanga, kuba kuba dereva. Othe. Othe. Na this four stages. Okay, the last stage tumetaga resolution. Nĩ mwarĩkia, mũtumia ndarĩ batiĩ atĩ nĩ mwarĩkia nake nĩ atũgũgire na kũu, nĩ athire kũrora kana thaburia nĩ gũguire ya ngima, nake mũthuri nake nĩ acũngire. No nĩ mũbatiĩ kũ discuss gĩko kĩu kĩanyu, mũkorania atĩrĩrĩ, twathiĩ o wega, ũngĩenda improve ha? Na hĩndĩ ĩyo mũtumia akoragwo akomeire ha, mũtumia nake ena Maũndũ mau nĩ matũraga. Yes. Mũngĩenda kũ practice mũmenye kana mwĩna thĩna, na haha nĩho mũrĩmenyera atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩkĩ kĩa mũthuri wakwa na kĩangĩakwa na mũthuri wakwa rĩ, hena mathĩna ma premature ejaculation. Before akinyĩte the fourth stage nĩ arĩkirie. And again, hĩndĩ ĩyo mwagĩa na mathĩna mahinda ma resolution, nĩ mabatiĩ gũkira mũkĩaranagĩria, na hĩndĩ ĩyo mwĩna body contact, nĩ mũraranĩria, nĩ mũra discuss, na nĩ ũiguaga mũndũ ũme rĩngĩ nĩ arahũkaga rĩngĩ, na nĩ mũgũhota kuonana rĩngĩ, mũkamenya atĩrĩrĩ, mũthuri ũngĩ ndarĩ na thĩna wake wa erectile dysfunction. No ũngĩona ndũrakinya the fourth stage na ndũrarahũka rĩngĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa mwĩna body contact na mũtumia waku, ona kana rĩngĩ you feeling nothing, ona hĩndĩ ĩrĩa mwatuĩka atĩ nĩ mwarĩkia, rĩu nĩ mwarĩkia, nĩ mwakoma, there's a problem. I think arũme nĩ tũrabatara gũthiĩ seminar ĩno. Yes. Seminar. Ũhoro wĩgiĩ four stages icio nĩ ira tũrabatara ino nĩ igũra cia niĩ ũtwarithie arousal. Arousal, plateau, plateau, orgasm, orgasm na resolution. Na hau Resolution. Rĩu haha nĩ kwaranĩria na kũrania twaranĩria. We are going to Where do I discuss each improve? and every point, Yes, nĩgetha we are going tũmenye nĩ tũroiga Oh atĩa. yes. Thank you. Tũtigakĩhatũ. Nĩgetha ino tũrahingũra discussion nĩgetha rĩrĩ kũrutana nĩgetha rĩrĩ tũtige. Ta rĩu hena andũ aingĩ mũno matwandĩkĩra message, mũthuri wakwa ndanjiguithagia ũndũ, ndakoragwo ho, and most of us men, we do not know. Na nĩkĩo iguaga atumia rĩngĩ mũthuri arĩkia, mũtumia nĩ athiĩ kũ masturbate, kana rĩngĩ ũiguaga kwĩna sex toys thĩinĩ wa bedroom ciroka nĩ ũndũ wa maũndũ maya, tondũ mũthuri arĩkirie tene ona ndarenda kũmenya kana mũtumia nĩ arĩkirie, mũtumia aka masturbate. Na maũndũ mau marĩkũ? Tondũ tũhũragĩrwo thimũ, ndagĩtarĩ no test ona ingĩ na Yani mũthuri aracũnga mũtumia ũyũ etaga macini athiĩte bafu. Athiĩte bafu, kana agathiĩ bafu, agathiĩ akarĩkĩria toro nĩguo maciĩtaga. Dr. Chris, tũigua tũtarĩrie atĩrĩrĩ, what could be the reason ĩngĩtũma the main character, ũguo Pastor Cioroiga rĩ, ĩkuage mbere ya movie ĩtarĩkĩte? Let me tell you, reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Main character rĩ, akorwo mũtumia. Wow. Nĩ nĩkĩ mũthee bata no mũthee abataraga one single thing, thayũ. Arĩtũraga e main hingo ciothe. Atumia, kũheana thayũ is the most expensive thing kĩhiko-inĩ. Thayũ nĩ kĩ? Thayũ nĩ rĩrĩ, mũtumia, mũthuri waku nĩ akũria kĩndũ, nĩ wamũcautĩra, that kills man ego. The other thing ĩthũkagia kĩhiko is equating yourself to the mans, na gĩkĩ nĩkĩo kĩrathũkia kĩhiko. Nĩ njũĩ no ngũhũrwo, no nĩ ndameire mbara no njega. Haya, rĩrĩa mũthuri ahikania, ahikanagia kũringana na mabataro make, na rĩrĩa mũtumia ahika, ahikaga kũringana na mabataro marĩa aqualify ma mũthuri wake. Na nĩkĩo ũkoraga challenge yaha, na nĩkĩo igua mũndũ agĩa mbeca e mũtumia ambagia kũgĩa mabataro make, akambia kũgĩa the needs iria arabatara mũthuri akorwo nacio. Okorwo nĩ performance, akambia kũmenya, ũmenye niĩ no ndĩhane, no igua we, tondũ rĩu nĩ ibataro atarahingagĩrio rĩrĩa ararĩ na kĩ, ararĩ na limits. No thaa ici limit nĩ yeherio, ũguo no ahote gũ chase ibataro rĩu ararĩ narĩo. Ũguo ũgakora challenges ihiko-inĩ nĩ andũ nĩ kũriganĩrwo mũtumia aumaga kwao kwĩna indo nĩ ũndũ wa ibataro, atĩ hingo ciothe nĩ arĩtamũragwo na agethithimũku. Ona ũrio rĩtwa rĩa ithe, akamba kuga nĩ rĩa mũthĩ. Baba wanyu etagwo atĩa? Ah, nĩ mũthuri wakwa etagwo ũrĩa. Hĩndĩ oria baba wanyu mũciari. You see, now that is the way mũtumia ambagia gũkorwo akĩgucia kĩhiko, na ithuĩ tũtiakaga ihiko. Nĩ haha rĩu nĩho mbara ĩgĩũka. Mũthuri akaga kĩhiko rĩ, aume rũcinĩ, atige ciana, atige mũtumia na ciana, oke hwainĩ arehe kĩrĩa gĩtauma kũu. Mũtumia oke amwĩre gĩtiganĩte, aroke rũciũ rũcinĩ kũrehe. Ũguo rĩ, noguo demand cia mũtumia cingĩkorwo ci nyingĩ, noguo mũthuri arĩkoragwo nja agĩcaria ũrĩa cikũ, ũrĩa kũgeria kũ meet demands kana needs. Ũguo ũrĩa mũtumia arabatara makĩria the twĩtagwo the wealth, the kana material wealth, ũguo noguo mũthuri wake agũkorwo at a long distance kũrĩ we. Ũrĩa mũtumia anyihia mabataro, noguo mũthuri wake amũkuhagĩrĩria, tondũ no ta bengi, o ũrĩa interest ĩ igũrũ, noguo ũtangĩhota kuoya rũni. No bengi ĩngĩikũrũkia interest, nĩ ũkuona the needs. Ũguo nĩ kuga atĩa? O ũrĩa mũthuri aretio indo nyingĩ, noguo aramba, noguo arabatara time nyingĩ ya gũthiĩ gũcaria indo icio. O ũrĩa aretio indo nyingĩ, noguo ena time ya kũhũthĩra indo icio ma acarĩtie na mũtumia wake. Ũguo ndĩrenda kũmera atĩa? We ũngĩtia mũno, no ũingate mũthuri waku, na we ũngĩaga gwĩtia mũno, no ũingate mũthuri waku, tondũ mũthuri waku no akorwo kĩgũta mabataro maku mage kũhingio, na wambie kuona kũndũ kũngĩ. Ũguo ndĩrenda kuga atĩa? Let us balance kĩrĩa tũretia. Ta rĩu mũthuri, mũtumia no ũkore aronire njirani yake mũthuri wake aragũrire ngari, na ta ingĩ nĩ kũiya araiyĩte, ambi gwĩtia mũthuri ngari. Mũthuri wake agagĩka mathabu, nĩ nyendete mũtumia wakwa, ndikũra, ngwĩka atĩa? Ake akambia kwĩhinyania. Ũguo mangĩkorwo arokaga thaa 2 rĩ, akambia gũka thaa 6, no kũng'ang'ana arang'ang'ana kũrĩa gũcari connection yone kĩ ngari. Ũguo no ate that board. Na niĩ njĩmeraga gũtirĩ vacancy ĩyo ĩkoragwo kuo thĩinĩ wa thĩ. Vacuum, vacuum doesn't allow. Ũguo rĩrĩa mũthuri waku ambia gũkorwo ndarĩ ho, we wambagia gũkorwo ũgĩthiĩ Facebook ũkauga, "Eh, by the way, classmate yakwa tũtiĩrĩgaine kwaranĩria." So that time gũkorwo na dispute nginya family-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo andũ mambagia kũririkana arata ao. No rĩrĩa andũ me hamwe na mena ndũgũ, arata ao matiririkanagwo. That is the challenge ĩrĩa ĩ kĩhiko-inĩ. Ũguo ngwendaga kuga atĩa? We no ũingate mũthuri waku, kana we no ake mũthuri Good. waku. Hau niho tũgũcokereria, ndagĩtarĩ. That is a very deep conversation, atĩ o ũrĩa demand ĩ igũrũ, noguo mũthuri arehera. Nĩ ngũkũhe chance ũrĩkĩrie point icio ciaku, no ndĩrenda kwamba kũmahe mbeca nĩgetha magĩe na demand, nĩgetha demand cigacoke thĩ. Wĩ hau ũguo na nĩ ũrabatara mbeca hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, ndĩ haha na ciringi 300,000 iria ngũkũnengera oro rĩu. Hihi wĩna thĩna wa kĩmũhuko na nĩ ũkoretwo ũkĩhoya mwathani akũririkane, rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano. Ũrabatara gwĩka oro ũndũ mũhũthũ tu. Ũroya thimũ yaku, woya thimũ yaku, ũgathiĩ kwa Mpesa, wathiĩ kwa Mpesa ũgathiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill ũrandĩka 570 31 31, account rĩmwe ũgekĩra Jaza. Warĩkia ĩkĩra jaza, wekĩra ciringi 99. Warĩkia ĩkĩra ciringi 99, ũgeterera o rĩngĩ. Oya thimũ yaku ũthi kwa Mpesa. Wathi kwa Mpesa ũthi gwa Paybill. Wathi gwa Paybill wandĩke 570 31 31, account name wĩkĩre jaza, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay. Icio mbeca ngĩheana. Rose wa Moyo. Yes. Wĩ mwega? Biũ biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Kawa sukari. Gũkũ kawa cukari? Ĩĩ. Rĩu ndagwĩta gũkũ kuma gwa Kameme gũkũ hĩndĩ ya kwĩbanga ĩ. Ehe. Nĩgetha ngũikie mbere nĩ ũndũ wa Easter ĩrĩa ĩ mbere. Aya. Aha, kwendaga kũndeithia atĩa? Rĩu ithe ndũkũingĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Jaza. Ĩĩ ni mũno mũno na ndako ĩ nĩ nyingĩrĩte maingĩ mũno. Rĩu ndĩrenda gũgwĩtĩra tũbecoro tũnini ĩ. Tũgũikie mbere ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000. We. Hĩ. Na demand yakwa nĩ ĩgũthiĩ igũrũ. Rĩu horera nĩgetha maũndũ makĩagĩrĩre. Ĩni. Rĩu rĩ. Ĩĩ. 300,000 nĩ ciaku. Ĩĩ. Ngwĩra congratulations. Thank you very much. Thank you nĩ gwĩtĩkĩra kwĩrorera na gũthi. Nĩ wĩbangaga? Biũ biũ, no menya ũrĩa mũngenagia. Ĩĩ. Kũrĩa mũndũ rĩmwe aremagĩrĩrwo mwana mwaria na ithuĩ tũkahatũka kũrĩa tũgũkwamĩte. Ĩĩ nĩguo. Thank you, congratulations. Thiĩ na mbere na kwĩbanga, nĩ twakena mũno. Thank you very much. Asante. Thank you. Ciĩtagwo Rose wa Moyo, nĩ mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 300,000. Ndĩna ingĩ 300,000, ndĩna ingĩ 500,000, ndĩna ingĩ 100,000. We no gũkũnengera mbeca, nĩkĩo twandĩkĩte hau ikare ũkĩgeregia ũkĩgeregia ũkĩgeregia. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, we thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthiĩ kwa Mpesa. Wathiĩ kwa Mpesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 570 31 31, account name wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99, ikara ũkĩgeregia ũkĩgeregia. Ũrerorera Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. St John Ambulance nĩ marugũririe Highway Rescue Center na grupu ya andũ ana nĩ 10,000. Tuĩka ũmwe wa gũteithia gũthaitĩra mĩoyo. Hũra 0707 762 627. Paybill nĩ 409 2409. Account name wandĩke kiugo golf. Nĩ igongona rĩa gũcangithia mbeca cia kũgũra ambulance, nĩyo Charity Golf Tournament, tarĩki 14 mweri wa kana, Limuru Country Club, kuma 4:30 cia rũcinĩ. You have been prosecuted of delivering. Kanyau karia mukungu gwa guthire haria mukawa-inĩ rĩ, nĩko mũirĩtu. Njũng'wa ya Muthee Kihenjo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumutwe. Akwegekaga nginya ukoneka rĩa gĩturi. Ndona gũkũ. Kwaja ũkamakia nginya ngoro. Pole. Nĩ hega, nĩ hega. O mũthenya wa kerĩ nginyagia wa kana. Niĩ ndĩtahĩtia. Tambokire. Kwani unalia? Ngai. Cia thaa 1:30 gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa Pan. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Twathiĩ mburĩki gũkũ tũikaragwo tũkĩarangagia, hena maũndũ twaria haha nĩ ngũkwĩra, njugaga nĩ ndĩkũiyagĩra thiri nĩgetha gwakĩmenya ũrĩa tũra discuss. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno, nĩ ndakwĩra kwĩna mũndũ ngũhe 100,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩakwa rĩa mũico nĩgetha heane mbeca. Na ũngĩrora screen yaku nĩ yandĩkĩtwo mũtaratara, ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ M-Pesa, wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 570 31 31 account name wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99. Kwĩna andũ macokete gwĩkĩra ciringi 100, no ĩkĩra ciringi 99. Thiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill ũkwandĩka 570 31 31 account name wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wetere ngũnengere mbeca na tũgakena mũno tondũ twanĩte hamwe nawe. Nĩ njũĩ no ndakũhe ndagĩka ĩmwe ũikare ũkĩgeragia nĩgetha njũke ngũnengere mbeca. Niĩ nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũgũikara haha tũka you know, maũndũ maya nĩmo ona ona ndũngorwo andũ nĩ kwĩna andũ maigaga inyuĩ mũrĩ aganu mwendete rĩu maũndũ maya nĩmo marakorwo makĩhutia ihiko. Eh, na nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Hena mũndũ ũngĩenda kũ appreciate Dr. Carol aratwĩrorera na nĩrakwĩra nĩaratwĩrorera? Ehe. Appreciate mũthuri wakwa. Eh. Anjĩndoraga. Mũthuri wa mũtumia waku nĩ okire kwĩbanga. Na arata akwa Ĩĩ. Wambui na Njehia na arata akwa angĩ aingĩ mũno. Ĩĩ, nĩ ndama appreciate. Pastor Sue hena mũndũ ũngĩenda kũ appreciate. Mũndũ wa mbere Pastor Mũnene, thank you so much nĩ gũtũhe support gũkũ. Etagwo Tua? Eh, Tuata, Tuata nini ni Tuata res. Oh. The Tua Tua guy. Eh, thank you so much. My sister Agnes, together with your beloved husband, Job, thank you so much. My friend Catherine Kadhuri, thank you so much for watching. Twina andũ a kanitha, thank you so much for the support. I truly appreciate. Na arata akwa othe. Dr. Chris. Yes. Yes. Hena mũndũ ũngĩenda kũrikũgwa na ici. Ĩni. Actually madam wakwa njĩra nĩ anjoreire na andũ Atĩ ũ? Mũtumia wakwa. Oh. Na madam wa mine. Rĩu ithuĩ tũtiendaga gũkũra. Ĩĩ. Ĩ, gũkũra ti gũkũra gwĩtĩkĩra gũkũra rĩ ũmenye ti igai gũkũra nĩrĩo igai. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Gwĩtĩkĩra gũkũra ti igai no gũkũra nĩ igai. Ũguo nĩ kuga atĩa we wĩ hau uga wĩ mũkũrũ ũmenye ndũrĩ na igai. Andũ nĩo magĩrĩirwo gũkwĩra wĩ mũkũrũ. Yeah, ũgagĩrĩirwo gũkorwo hingo ciothe wĩ mwĩthĩ nĩguo ũgaikara ũkĩonaga igai rĩaku. So that's good. Andũ a nduthi a kũrĩa ũguo Naikuru harĩa ũguo Carnation andũ ega mũno masapotaga manjĩraga mangĩigua tu thauti mahũranagĩra thimũ harĩa ũguo ndagĩũka nĩ ngĩũkaga na macambĩki. Thank you. Asante sana. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũka. Ĩni. Twakena mũno we ũratwĩra nĩ ngwenda gũtambũra andũ maigana ũna. Eh, mũndũ ũtagwo Mwangi wa Ciũrĩga nĩ aratwĩrorera mũno, mũndũ ũtagwo Haikaranja Shoiko poa sana, thank you. Gĩtau Mechanic wĩ kũrĩa mũra aroiga nĩ ũratwĩrora gĩtau kũrĩa mũra Mũrang'a Ngirogoni, tũgacokia ngatho cia mwanya. Arĩa othe maratwĩra nĩ maratwĩra tũgacokia ngatho. Mũco wa Jam Kupaint, thank you. Bonwanu wĩ mĩtambo-inĩ mũno tũgacokia ngatho cia mwanya. Betty PMC Kĩharũ, thank you. Ken wa gũkũ, thank you. Minister Dennis ũkaiga wĩ mĩtambo-inĩ mũno. George wa Furniture kana Kabati, thank you so much, God bless you. Mũndũ wĩtagwo Kamau wĩ kũrĩa mwena wa Avai mbeca na rĩu tondũ nĩoire ikinya rĩa wĩtĩkio nĩoire thimũ yake nĩekĩrire mbeca ciake njĩtĩkĩrie ndĩmũnengere mbeca nĩgetha aikare hamwe nacio. Richard Kimemia, Richard. Hello. Wĩ mwega? Wega biũ. Wĩ mũno ũrĩ kwa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ Njirũ. Kũu nĩkuo wĩbangagĩra? Ĩĩ. Rĩu rĩ Eh. ndagwĩta nĩ tondũ hena tũbeca ndero ngũnengererie Ĩĩ. nĩgetha Easter yaku ĩkorwo ĩ sawa. Kai ndigũgĩcokia ngatho mũno. Macini itũ ĩraiga wĩ mũhotani wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 100,000. Kai na twarauga tũbeca tũnini. Rĩu icio rĩu rĩu kũringana na harĩa tũkĩrĩ nĩ igũgũikia mbere. Ĩĩ ndigũgĩcokia ngatho mũno mũno. Ehe. Ĩni. Rĩu ciĩ sawa? Ĩĩ icio nĩ njega nĩ ikũndeithia mũno. Ehe. Ĩĩ. Ah, nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Ĩĩ. Aya, thank you, congratulations. Ngĩna kameme tũre. Asante sana. Ĩĩ. Aya, thank you so much. Ũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Nakĩo tũrakwĩra ũikare ũkĩgeragia mũnyaka waku. Ngĩrora hau thĩinĩ wa screen yaku, nĩ tũgwĩkĩrire namba cia gũikara ũkĩgeragia mũtaratara, ikara ũkĩroraga ũkĩroraga ũkĩroraga. Na tũrakwĩra rĩu ndĩna ciringi ingĩ 300,000 na 500,000. No ũkorwo wĩ hau wĩna thĩna wa kĩmũhuko na nĩ ũrenda tũgũikie mbere maũndũ maku makorwo me mega. Ũrabatara kuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ M-Pesa, wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 570 31 31 account name wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99. kenda. Warĩkia ĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. No ũkorwo wĩna thĩna wa kĩmũhuko, ikara ũkĩgeragia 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 ũkĩgeragia, o ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgeragia noguo wĩna mĩeke mĩingĩ mũno ya kwĩhotana. Na ngwĩraga thiri yaku nĩ kuoya thimũ yaku, ikara ũkĩgeragia ũkĩgeragia, na nĩkĩo twagwĩkĩra screen yaku nĩgetha ũgerie maita maingĩ nĩgetha tũkũnengere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Tũrathiĩ na mbere na kwĩbanga, na angĩkorwo nĩũrakorwo ũgĩtũrora mĩtambo-inĩ no ũkorwo mwena wa Facebook, angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa online, share the video, share the video, share and share and share and share, nĩgetha gũtigĩrĩra nĩtwakorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Kameme TV Kenya kũu nĩ ũkorwo ũgĩtũkinyĩra, Ngũgĩ wa Karanja MC, mama wa mũrĩo kũu guothe, twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ, nĩ njũĩ tũkũnengera mweke wa gũikara tũkĩaranagĩria nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Karibuni sana, tũgota tũgũthiĩ na mbere tũgĩtwara thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you. Dr. Chris nĩ njũĩ no ndĩcoka harĩ we, no njĩtĩkĩre tũthiĩ gwĩ Pastor Sue. Ena ũndũ agwetire na ndikwenda ũrĩre iga, there is art of love making. No which art ĩyo nĩgetha nĩ kũrĩ mũtaratara. Ithe tiyo art? The art. Nĩ kũrĩ mũtaratara wa kuonana kĩmwĩrĩ athuri matoĩ, nĩ ũrĩkũ? Number one, mũthuri wothe no nginya etĩkĩre gũthoma na tũtige gũkorwo na know it all attitude. Nĩyo nĩyo ĩfrustrataga atumia. Ndĩrenda kwĩra mũthuri wothe ũrathikĩrĩria, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na interest njega igũrũ rĩ mũtũrĩre waku ta mũtumia waku, and especially mũtumia wa mbũri, tiga aya ma kando, mũtumia ũrĩa muonanire nake wĩ mwanake. Ũcio mũtumia nĩ akoragwo na interest yaku mũno, na nĩkĩo nĩ wega geria ũrĩa kwahotekana, tondũ we nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ, kũgeria gũ create rapport na mũtumia waku, ũkamũragia, "My dear, kwĩna ũndũ ũngĩenda kũnjĩra? To hihi tokorwo ngoretwo ndĩ busy na he ũndũ ũkoretwo ũkĩenda kũnjĩra?" You be amazed, atumia nĩ mendete mũno gũthikĩrĩrio, tondũ ũrĩa ũra create a very good rapport of natural things noyo ĩcokaga ĩkarehe sexual talk. Angĩkorwo we are not free to talk about maũndũ kawaida, what is happening in you, ciana kĩ, you find ona toka maũndũ ma sex nĩ gũkũrehe thĩna. Na koguo mũthuri wothe ũrathikĩrĩria, ndĩrenda gũgũsuggestera, create a rapport onakorwo wĩ busy atĩa, na tige kwaria mũtumia wĩ thimũ-inĩ, "Siongee, mi nasikia. Kwani ni macho inaona?" Hapana, give that woman attention, just a few minutes. Murie, "My wife, is there something you wanted to share with me? Tokorwo wĩna idea, ehe, no korwo hena kaũndũ ka mwana ũrenda kũnjĩra." When you talk, start talking normal things, nĩ creataga, nĩ breakaga the ice, na mũtumia akaigua, "Wow, ũyũ mũthuri rĩ nĩ rĩndĩ." Ona no akwĩre, "Na ira rĩ tũgĩkana nĩ ũraitire na ihenya mũno, na nĩnjokete kuonaga ũraikara 2 minutes ũgaita. Tũtikĩone ndagĩtarĩ ũrĩa wĩtagwo Dr. Kristo nĩ kana nĩ egũtũteithia." Atumia nĩ makoragwo na solution nyingĩ mũno, na nĩkĩo rĩrĩ only the word of God. Gũtirĩ ibuku rĩngĩ thĩ ng'ima ĩtaga mũtumia ũgĩ tiga Bible. Koguo ũgĩ ũyũ Ngai onaga thĩinĩ witũ rĩ, tũhũthagĩra tondũ nĩ twaheo kamwanya ga kwĩyaria. Na koguo mũthuri wothe, ona angĩkorwo wĩ busy atĩa, onakorwo mũtumia nĩ akũrakaririe, rise above her. Na nĩkĩo njĩra arũme atĩrĩrĩ, as a man, don't react to issues, you're supposed to act. Mũtumia akĩreact, act, tondũ we nĩwe leader. So how do you know the art of love making? You start with just feedback. Tũratwarana atĩ ũhoro wa gĩtanda? Njũkĩte kuonaga twarĩkia ũgakira ũkanjia kũrĩra. Kwĩ atumia marĩkagia maka immediately marĩkia, mũtumia akanjia kũrĩra nĩ kũigua atĩrĩrĩ, she feels used, but most men ignore Ti kũigua that. Wega. Ĩĩ, ni andũ aingĩ nĩ marĩraga. Atumia aingĩ mananjĩra, "Ni pastor, tũrĩkagia na mũthuri wakwa ni nganjia kũrĩra nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, Ngai, imagine atonya itĩte arabu amũria rĩ akarakara." So communication nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ũrĩa waga kwarĩria mũtumia waku na wamũtigĩra gap, wamũtigĩra blank spaces, gũtirĩ andũ moĩ kũihũria with the wrong stuff like women. Mũtumia tondũ ena meciria make nawe wĩna meciria maku rĩ, geria kũ fill in those gaps. Mwĩre atĩrĩrĩ, "Ndiramenya nĩkĩ, anga nĩ ndĩrabatara gũcekwo, ndiũ kana nĩ gacukari kana nĩ BP ĩrambata, ona ndĩrakĩona atĩrĩ tiguo ndahanaga tene." When you tell your wife that, atĩkaga that initiative ya gũgũteithia nĩgetha mũgĩe na solution, tondũ mũtumia wothe ũtarahũna sexually nĩ wendaga kũmenya what can you do, nĩ irio irĩkũ ũngĩhe mũthuri, nĩ kĩ ũngĩmwĩka nĩgetha ahote gũgũsatisfy sex. Tondũ tugaga ũrĩa tukiugaga, igũrũ gũtirĩ gwĩkana, gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ na vagina na penis igũrũ, tũgathiĩ tũrĩ ahiki a Jesu. So twaga gwĩkanĩra gũkũ igũrũ, gũtirĩ ũhoro wa gwĩkana. So we wĩ mũthuri wĩ hau, tafadhali na kusihi, I know kĩrĩa gĩkĩgiaga athuri aingĩ ona atumia aingĩ nĩ kĩndũ twĩtaga old mindset, ũrĩa wakũrire baba wanyu na mamu wanyu magĩkaga. Please, I want you to rectify that, tondũ ũndũ ũcio nĩguo watũmire mami wanyu na baba wanyu mage gũkorwo na kĩhiko kĩega. So now that you have your marriage, can you undo Make sure nĩ ũra create more time nĩgetha mũhote kwaranĩria na mũtumia ũhoro wa, wa gwĩkana. For example, kanyamũ kau tũrageta ka, karũng'ũthũ. Nĩ karũng'ũthũ ka nĩ nĩ getagwo atĩa na gĩkũ kana nĩ kaboco getagwo atĩa? Gete ũguo. Ĩ, ũguo. That's a very important organ Ngai ekĩrire hau na ĩtikoragwo na purpose ĩngĩ tiga gũkinyia mũtumia orgasm. Nĩko ka, nĩko kamũtĩ kanini ka mũtumia. Na kwoguo mũtumia wothe ũtaruĩte na mũthuri, na Bible nĩ yaragia ũhoro ũcio, hũthĩra guoko gwaku kwa ũrĩo. In the book of Songs of Solomon 2 verse 6, Bible ĩraga mũthuri atĩrĩrĩ, use your right hand to embrace her. Na ti gũthigathiga, aca, ũka up down, down na, na haha igũrũ mũno. Na ndũkahũthĩre your, your, your pharynge. Pharynge rĩu nĩ kahĩndĩ gaka. Hũthĩra tu nyama ĩno ĩ igũrũ. Na akorwo we wĩ mũndũ wa kũruta mũjengo, nĩ ũkuire nĩ ũrutire wĩra we wĩrutaga wĩra wa mechanic getha kaburaci ũgathambagia wega nĩgetha rĩrĩ moko maku makorwo me soft na ũkahaka tũmaguta 100 times sensitive than other parts of the body. Iromo ici, just these lips, kiss your wife. When last did you kiss one another? Mwahutanirie rĩ? Kũhutania nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Eh? Ũkahutia mũtĩ nake agakũhutia ndina, you know, nyondo, mũgaikara mũkĩhutanagia. Tũmaũndũ tũu nĩ tũtũmaga rĩrĩ hormones imwe ciĩtagwo, ndagĩtarĩ atwĩraga ciĩtagwo anga nĩ oxytocin ĩrĩa ya kũbondi ndagĩtarĩ, ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ aigue na icio na dopamine anga serotonin nĩguo njiguaga magĩta magĩciĩta icio mena karo. Rĩu icio gatũma rĩrĩ mũigue nĩ mũra connect. Touch is very important. When lastly did you hug? Na ti kũhagi tarĩ kanitha, na ti ũhoro waku, hapana, ũhoro mũkanyitana nginya ũkaigua ngoro ĩkĩhũra. Those are small things that will cost you nothing, but women, most men don't do it to their wives. So become on, even a wife can also initiate. Kindly men, take time. Tia, don't have an emergency. Wathi gwĩka mũtumia waku wareti hau hau hakĩrĩ very sensitive mũno ha mũtumia ũrĩ wonga nipples, as long as ndarongo nĩ mwana. Ta rĩu ta ithuĩ rĩu tũrĩkĩtie gũciara, onga nyondo, you know, kiss her, touch her, you know, move on, and then she, until she's aroused, nginya gatuĩka wet. Woka gwĩkĩra gũtonya rĩ nĩ munyu, ti gũtinda ũguo nĩ hau nĩ hau, ũgetha njĩra nginya ũkamĩaga. Geria gũtuĩka, you know, active, you know, in the sense that nĩ mũraranĩria na mũtige gwĩkana na nduma. No ũyũ wa mũrudi tũrĩa atĩ mwĩkanagĩre nduma-inĩ, eh? Nginya ũkarigwo na mũndũ no atonyie gĩcuka thĩinĩ, you know, nĩ ũrĩa nĩ ũrĩa mwĩkanire na nduma, eh? Aca, nĩ gũkorwo na right na family yothe yendete kũgĩa na good sexual life. Ta rĩu gũkoretwo gũkĩũra thitima, no nginya mũkorwo na gĩtoci kĩnene gĩa kũmũrĩka nĩgetha muone kũrĩa mũrathiĩ. So maũndũ macio nĩmo magĩrĩirwo nĩ kũharĩrĩrio. Reke bedroom ĩkorwo ĩ neat, gĩtanda tiga gũtũma gĩkorwo kĩna kĩrĩa, environment onayo nĩ participate. Mũtumia ĩthambe, ndũkanunge mathugumo ona hanini, ndũkanunge kaũndũ kahera, ũgethamba wega na ndũgethambe na thabuni thĩinĩ, haha nja tu ũgethamba wega ũgakorwo wĩ clean, you know, na ndũkehake spray kana kĩ hau gatagatĩ. Let me tell, gũtirĩ kĩndũ kĩ mũrĩo ta gwĩka mũtumia mũtheru. Na mwathuri na inyuĩ mũgethamba, tiga kũnunga mathogi kĩrĩa ũranunga magũrũ, nĩ ũranunga makwapa magego, ndũrĩ wa brush, o ũrĩa ũnyuire njohi ciaku, macohi maku, nĩ ũkire ũrũgĩte gĩtanda. Respect also the effort ya mũtumia ũcio. Thi wĩthambe, it will take you very few minutes. Wĩthambe na ihenya na ume. Na thuri othe mangĩhota gwĩthambaga tigara mena pressure. If you are young like me, shower with cold water. Nĩ gũstimulataga nginya nerves, ũkaigua biũ biũ nĩ wokĩra. Maĩ mahoru is a great stimulant. It's a great stimulant. Ĩthambage, ũgacoka ũgathiĩ mũgekana. So take time, don't have an emergency. You know, akorwo nĩ hau ũkahutia Iga maĩ wega, mahehu ũgatonya mega. thĩinĩ. Yes. Ĩĩ, ũgatonya thĩinĩ, no tige gũtindĩka immediately. Thakĩra haha nja, haha nja, ũkĩinaga tũrwĩmbo twaku, ũgacoka ũgathiĩ mama nĩ egũgũkũngaindi, ũgathiĩ ũtonyete ũtonyete. Wakinya rĩu to the holy of holies, nĩrĩo ũthiaga speed plus quality, ũgathiĩ ũitĩte, na mũgacoka mwarĩkia mũkahoyanĩra. Tiga kuma mũtahoerete mũtumia waku, ũkamũhoera, mwathani ndagũcokeria ngatho, ũyũ mũtumia ena mũrĩo, ndakũhoya mwathani, gaka karima karĩa ngũtũra njĩkaga, ndakũhoya mwathani ũgatũrie kena mũrĩo na ngaiganagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtumia wakwa nĩ mũrathime, gĩthima gĩake nĩ kĩrathime thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũkamũhoera, mũgacoka mũgakoma. Ũnyitĩrĩre hau. Aya, no wega ngũrikĩre atĩ ndĩna mbeca ndĩrakũnengereria ciringi 300,000. Kwĩna mũndũ ngũnengera oro rĩu, ũrĩa ũroya thimũ yake agathiĩ kwa M-Pesa, athiĩ kwa M-Pesa, agathiĩ gwa paybill, athiĩ gwa paybill gũkũ kũhiũhire. Athiĩ kwa Mpesa, agathiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill akandĩka 570 31 31 account rĩu agekĩra Jazz, arĩkia gwĩkĩra Jazz agekĩra ciringi 99, arĩkia gwĩkĩra ũguo agekĩra okay. Wĩ hau wĩna thĩna wa kĩmũhuko, mbeca nĩmo nĩ igũgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩka maũndũ. O rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku ũthiĩ kwa Mpesa, wathiĩ kwa Mpesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 570 31 31. O rĩngĩ ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa Mpesa, wathiĩ kwa Mpesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 570 31 31, wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 weterere ngũnengere mbeca. Ndũgetĩkĩre kũrĩa thĩna ndĩ haha, mbeca nengeretwo nĩgetha ngũnengerere. Ikara ũkĩgeragia, ikara ũkĩgeragia, ikara ũkĩgeragia, ikara ũkĩgeragia. Thutha wa kahinda gatarĩ kũnene kwĩna mũndũ ngũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 300,000 nĩgetha akorwo enacio na 500,000. Tũgũka kwĩ Dr. Caro. Niĩ ko Dr. Chris ũguo arathikire Pastor Sue nĩguo athikagĩria kanitha nĩ ũngĩ wa igũrũ. Ũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ngũka haha rĩ, ngĩe ũgĩ na kĩhiko gĩtũre rĩ, na customer ciakwa menye ũrĩa ngũciteithia rĩ, ũguo ũrakĩenda njĩke atĩa? That's so powerful. No no nginya Eh. let me tell you, nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, ũngĩaga gũthoma ona ũmũthĩ ũguo wĩkaga rũciũ menye ũgeka in a poor way kũringana na arĩa marathoma gũkĩra. Ũguo no nginya ũkorwo ũraiya gwĩ cu na ũgĩ waku na wa Karo. Rĩu niĩ ũmenye rĩu gũkũ qualification nĩ cia Karo na cu na rĩu yakwa. Thank you, Dr. Caro, tuke Wow, I love that. Stages iria watũtarĩria, and most of men we do not under, tũtihotaga kũmenya mũtaratara ĩyo tũratarĩrio. Tu nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ stage ĩmwe, na stage ya mbere oiga atĩrĩ nĩ arousal. Arousal, yeah. Gwetagwo na gĩthũngũ, ndiũĩ gĩthũngũ biũ. You know, ta thomithia rĩrĩ mũndũrũme ũyũ na njĩra ndikandikĩru stage ĩyo ya mbere abatiĩ gwĩka atĩa? Okay. Ta ũrĩa ngugĩte hĩndĩ ũraharĩrĩria mũtumia kana ona mũtumia araharĩrĩria mũthuri wake, nĩ ũbatiĩ gũtake tete nĩ gũka ndũramũharĩrĩria wakinya nyũmba, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmũharagĩrĩria kana rĩngĩ mũkĩaranagĩria, mũikanagĩria SMS, because hĩndĩ ĩrĩa mũreka ũguo rĩ, mũtumia ũcio ena hormone ĩtuĩkaga excited, na nĩ ũiguaga nginya rĩngĩ mũtumia nĩ aragwĩta wĩinũke tene kana rĩngĩ ena bata nawe, because hena hormone ĩramũgia ĩno ĩtuĩkire nĩ atuĩkire prepared kana rĩngĩ nĩ arenda gũkuona, ti gũkuona atĩ wĩingĩre nyũmba, ena ũndũ araigua thĩinĩ wake because the communication that you have. Ningĩ rĩ, mũthuri nake rĩ, ona mũtumia nĩ abatiĩ kũharĩria mũthuri wake, ti atĩ rĩrĩa mũthuri oima nyũmba rũcinĩ mareranĩria rũcinĩ, hwaĩ-inĩ oka ningĩ hwaĩ-inĩ, nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩaranagĩria mũthenya, ona gũkĩmũria ciũria kana rĩngĩ ona kũmwandĩkĩra SMSs, ona kana rĩngĩ tuge rĩngĩ mũthuri ũcio arutaga wĩra kũndũ kũraihu, hĩndĩ ĩrĩa mũraranĩria nĩ hakoragwo na attachment. Nĩ gũteithagia ĩyo. Nĩ hakoragwo na attachment. Tuge rĩngĩ mũthuri akorwo wĩra kũndũ kũraihu, no ũrĩmenya atĩrĩrĩ, ĩkai mũthuri ũyũ wakwa ndambi kũmwa thikũ ici ndacugurika nani, what is happening. Mũtumia ũyũ nake ndamũikĩria SMS kana rĩngĩ twaranĩria nake na thimũ, ndĩraigua any reaction, what is happening. Hau no mũkũmenya atĩrĩrĩ, mwĩna mathĩna ma hormones. We mũthuri na mũtumia waku, hau nĩho ũkaga kũmenya atĩ mwĩna mathĩna ma hormones. Again, gũtuĩke nginya mwaka mwagĩa na arousal. Athuri aingĩ no wone mũthuri rĩngĩ ũrarĩkia hĩndĩ ĩrĩa mũraharanĩrĩria oro hau. Ũkaigua rĩngĩ mwaingĩra bedroom, nĩ hĩndĩ wambia kũhutahutia mũtumia waku. And another thing, menya weak point ya mũtumia waku kana weak point ya mũthuri waku, harĩa ũmũhutagia agakorwo e aroused na ihenya. Mũthuri, arousal ya mũthuri, it is very easy because anatomy ya mũthuri, ũrĩa mũthuri ombĩtwo nĩ Ngai, nĩ kũhota kũmenyeka hĩndĩ ĩrĩa e aroused. Tukuona kĩga gĩake rĩngĩ nĩ kĩhanda, no mũtumia rĩ, ndũrĩmenya hĩndĩ ĩrĩa mũtumia e aroused, na atumia aingĩ matiĩyaragia. No wone na signs rĩngĩ ũrĩa behave nyũmba, kana mũkĩarania nake ũrĩa ara behave, kana rĩngĩ agũkuhĩrĩria ũrĩa ara behave, no ndũngĩhota kũmenya mũtumia hĩndĩ ĩrĩa e aroused, tondũ kĩga gĩake gĩtingĩkĩonania, no kĩa mũthuri nĩ kĩonanagia. Arousal nĩ yendaga gũ take time, it is not supposed to be instant. Yatuĩka instant, mũtumia nĩ ũtuĩkaga discouraged na ihenya, because nĩarona mũthuri wakwa ani arozaga hĩndĩ ĩrĩa arenda tũkorwo tũkĩonana nake, na nĩ ũru mũno. Kaba ũkamenyaga mũthuri waku akoragwo ena wendo ũcio thĩinĩ wake, no ti hĩndĩ ĩrĩa twĩna bata nani nĩrĩo ũroka kwambia kũni arouse, nginya nĩ ndahota kũmenya hwaĩ-inĩ ũrĩa woka, ũrĩa waingĩra nyũmba ĩyo ngamenya ũyũ mũndũ no arĩhoya kĩrĩa kĩrĩa nguĩte, because mĩtugo ĩrĩa oka nayo, you're supposed to prepare her all days, kana rĩngĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mũrĩgĩte kuonana nake na hĩndĩ ĩrĩa mũcoka kuonana nake. Arousal nĩ very important na nĩ prepareaga mũtumia, na nĩkĩo tuga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka aroused, mũtumia na mũthuri mangĩtuĩka aroused marĩ erĩ, nĩ hatuĩkaga na kĩndũ gĩtagwo lubrication. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri monana na mũtumia, hĩndĩ ĩrĩa aingĩra thĩinĩ wa mũtumia wake, nĩ akũigua handũ hau hena lubrication, hormones nĩ cikoragwo ciĩ on, glands nĩ ikoragwo ciĩ on, nĩgetha mambia gũkorwo makĩonana, matigũkorwo makĩonana na sex, reke njuge sex kana rĩngĩ sex ĩna ruo. Tondũ mũtumia ũcio nĩatuĩkĩte aroused, nĩatuĩkire ena lubrication hĩndĩ ĩrĩa maronana. No hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũtuĩka atĩ ndũramũ arouse, ndũramũharĩrĩria, nĩ ũigua atumia makĩgĩa na mathĩna ma gũkorwo makĩmena sex throughout their life, because rĩngĩ makoragwo makĩgĩa na sex ĩna ruo tondũ hatirĩ na lubrication. Yes. Ũcio nĩguo bata wa kũharĩria mũtumia hĩndĩ ĩrĩa mũrona kĩmwĩrĩ. Ndagĩtarĩ, atumia aingĩ mũno, o toguo ũraigua Pastor Sue akiuga rĩ, moigaga athuri ao marĩkagia na ihenya, they are not patient, na rĩngĩ ona ndegũthiĩ raundi nyingĩ. Hihi nĩ thĩna ũrĩkũ wĩna mũndũrũme ũyũ na no ateithĩke? Ũndũ wa mbere rĩ, mũthuri ndarĩ mũthuri ndakoragwo thĩna. Nĩ ndendagĩra athuri mũno, tondũ mũthuri ndĩmeraga arĩkie after one second, arĩkie after 30 minute, akorwo arĩkĩtie. Ũguo mũndũ ũrĩa ũrakaraga na ũthũkagia kĩhiko nĩ ũrĩa ũtarĩkĩirio na nĩ ũrabatara. Rĩu handũ ere mũndũ atĩ hĩ we kamũthĩ gwagĩthiĩ atĩa warĩki na ihenya, ũmenye ũyũ ũrera ũguo to start nĩ arĩkĩtie ũguo, we nĩ aiganĩrĩte, ũguo nĩwe wĩna mbara, we ũtaiganĩrĩte. Ũguo ndũngĩũka kũrehe mbara we niĩ njiganĩrĩte atĩ tondũ we ndũnaiganĩra. You have should to bow down, ũke kahora uge hĩ ona tondũ ũrakĩnjĩire ira nĩ ũranogokire wega, kaĩ niĩ nani ndĩratigĩte hani tiga nĩ mũndũ ũcio ũratigĩte kũraya agũgĩkua ngoro. Ũngĩkĩmwĩra ũratigĩte ta ndagĩka ta ithaa rĩmwe rĩ, mũndũ ũcio nĩ akũrigwo ngai na ndĩrathire thaa 3 ndatigi 40 57 arĩa kuona gũkora ndiracoka. No ngĩmwĩra ũgũtigĩte nona rũciũ ũngĩongerera ta second 30 ũguo no nginya tũgakinyanĩra. So that person already psychologically nĩ amenya rũciũ ndĩrenda kuongerera o hani. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, ũkamwĩraga mangai hi ona ndaigua ta twakinyanĩra. So that alone it motivates the man, so you nurture the man's ego. No rĩrĩa wamũkũmania, ah, we ũrenda kũnjĩka ta ira, that alone it put off. Ũguo na mũndũ agũkĩte ũkaigua macini nĩ yagwa. One thing about man, concentration ya hakiri ĩkoragwo ĩ 90% he kĩga gĩake, na nĩkĩo na wamwĩta rĩtwa rĩake ndaririkanaga. Ũguo hakiri ciake no nginya cirĩtũma signal kũrĩa he mũndũ wetwo Ngũgĩ. Ngũgĩ no nĩ niĩ, eh? Ũguo nĩkĩo hakoragwo na delay ya any conversation, na nĩkĩo mũtumia aiguaga mũndũ agĩkubia nja na mũthuri ndangĩigua, tondũ concentration nginya ya hearing hatirĩ. Ũguo concentration yothe ya oxygen nĩ ya thakame ĩgĩthiĩ kĩĩga-inĩ gĩayo yothe ĩthiaga nĩ ũndũ wa oxygen gũkorwo ĩ scarce mwĩrĩ-inĩ waku, nĩ ũndũ wa kĩĩga gũkorwo gĩgĩbatara thakame nyingĩ, na no thakame ĩyo ĩgũthiĩ na oxygen. Ũguo mwĩrĩ waku nĩ ũkoragwo na less oxygen ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩbatarania. Ũguo hakiri, ũguo mwĩrĩ waku, part of the organs nyingĩ citikoragwo cikĩruta wĩra. Ũguo rĩrĩa we wambia kwarĩria mũthuri waku wĩ igũrũ air on action, we nĩwe wathũkia gĩko kĩrĩa, tondũ nĩ wa ũndũ wa mbere nĩ wanyihia thakame ĩrĩa ĩgũthiaga kĩĩga-inĩ, ũguo nĩ wanyihia oxygen ĩgũthiaga kwĩhanda harĩa. Ũguo rĩ, firmness ĩrĩa rĩ nĩ wamba wamĩnina. Na nĩkĩo ona ũngĩũria mũndũ atĩrĩrĩ, na ira kaĩ ũrekire atĩa, ũndũ wa mbere macini yamba gũthiĩ thĩ, tondũ already saturation ya thakame nĩ yamba yarengwo kũrĩa, ya concentrate handũ hangĩ, ya distribute handũ hangĩ more than harĩa ĩgũ concentrate-agwo. Ũguo nĩ twenda kuga atĩa? Mũthuri no aremwo nĩ gũ perform angĩkorwo concentration yake ĩ poor, na nĩkĩo ũiguaga mũthuri auga ndĩna stress, ndirahota gwĩka atĩa, gũ perform. Nĩkĩ? Tondũ oxygen yake nĩ yambia gũkorwo ĩ divided to other organs, meciria make, hakiri ciake, gwĩciria kũrĩa kũruta mbeca. Then from there any pain ya mũthuri no aremwo nĩ gũ perform, nginya kũrĩo nĩ mũtwe kana nda. Ũguo nĩ wega kuhakikishaga hygiene na kũrora mũthuri waku kĩrĩa ararĩa, nĩguo ndakanaturwo nĩ nda na ndakanarĩe kĩndũ gĩgũthũkia nda, tondũ rĩrĩa gĩathũkia concentration yake nĩ ĩgũthiĩ thĩ, ũguo mandaco nĩ makũra. Second thing, nĩ wega mũthuri wothe akĩnina mĩaka 2 agekaga blood detox, nĩ kuhakikisha thakame yake nĩ ĩracera wega. Rĩrĩa thakame yaku ĩna gĩko kĩingĩ, ĩceraga ĩkururĩtie, na rĩrĩa thakame yagĩkururia rĩ, ũguo nĩ kuga ona macini kũrĩa kwĩhanda rĩ gwĩ thĩna. Ũguo mũndũ agakĩ develop thĩna twĩtaga erectile dysfunction, na kwĩ na rĩu mũndũ ũcio akĩ develop thĩna ta ũcio rĩ, kĩga gĩtikũhota kwĩhanda. Ũguo nĩ ũgũkora maũndũ maingĩ marĩa matũmaga mũthuri aremwo nĩ kwĩhanda mostly 70% machangagĩrwo nĩ mũtumia. In which rĩ, ta rĩu rĩ, mũthuri angĩũka acereirwo rĩ, mũndũ amwĩre coka kwĩ maraya maku rĩ, that thing can be either bad negative. Nĩkĩ angĩkorwo mũthuri ũcio akũhang'aga na ta rĩngĩ he kĩndũ ũramwĩtĩtie nĩkĩo arendaga kũhakikisha nĩ akĩrehe rĩ, ũndũ wa mbere nĩ wamba kũmũraga ngoro, kĩrĩa arendaga gũkũhang'ĩra akũrehere ndagũkũrehera. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ feel frustrated tondũ effort ciake ndũraci feel. Ũguo mũthuri nĩ endaga kũ appreciate na nĩ wega gũkoragwo wĩ concerned. Don't be that person who is called judgmental and always the answer that is negative contrary to the truth. Ta rĩu rĩ, madam angĩkorwo mũthee wake nda amwĩ ndanamwĩra kũrĩa athire rĩ, arabu oke rĩ, ndagi no akorwo agire kũmwĩra tondũ ta rĩngĩ ũmwĩtire on emergency, amwĩra ĩ Karo ĩ ndũgĩũke ĩ he handũ ngwenda gũgwĩta kĩ show, na ta rĩngĩ ndarĩ athiĩ show ya ũtukũ, you get the point? Ya mũthuri wake athiĩ amwĩte mũmaraya, how that mũtumia ũcio, that alone word agũtũra amĩkuĩte, no ndanamĩkua tondũ nĩ etwo, amĩkua tondũ wa the trustee ĩrĩa akoragwo nayo na mũthuri ũcio. How can I not take that simple word ũmũrie atĩ, my wife, kai gũkũ gũgĩthire atĩa wakĩenda gũkĩhikia nginya ndũrĩkĩnjĩraga ũgĩka atĩa ũkiumagara? Anjĩre sorry, ona nĩ ngũkĩte ndĩharĩirie, nĩ ndĩrĩkwĩra sorry tondũ njĩtirwo ka emergency na harĩa ngũkwenda gũ confirm rĩ, thimũ yaku, thimũ yakwa na mwaki nĩ gwĩkaga atĩa, nĩ ĩkũhoraga, no nĩ ndamenya nĩ ngũhĩtĩirie, no hĩndĩ ĩngĩ I will be ensuring nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũ rectify that. That alone, it will peace mũthuri ũcio tondũ nĩ aheo gĩtĩo, na it will peace the madam tondũ nĩ understand. No rĩrĩa we woka na anja, we mũthuri ũcio uma nake rĩ, kaĩ kaĩ atakĩrĩ gwa gũkoma wagĩcoka gwakwa already, mũthuri ũrĩkũ mwathani? You get the point? Indo ingĩ rĩ, ta rĩu ĩno nĩ njega tondũ no akĩrute evidence, no akorwo mũcemanio kũndũ nginya atarĩ na evidence, ũyũ arĩtũraga na stress na kũ- na na gwĩtagwo atĩa, crucifixion, atwara kuroa mĩtharaba atoĩ ona ndoĩ nĩ ndũ icio eragwo. The same to men. Ta rĩu mũthuri nĩ akoragwo na budget yake, akauga atĩ na tondũ ndathiĩ kũrĩa mathaa makwa nĩ ngũmathũkĩria ibindi iria marona na ciana rĩ, reke thiĩ njarie na athuri, ona no hote kũgĩa idea kũrĩa na nyone maũndũ manene. No rĩu mũthuri, mũtumia wake nake akamwĩra atĩ, hĩ, mũthĩ nĩ wainũka tene, kairĩtu gaku nĩ karagũteire, kana ũmũthĩ ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũtwara, ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũtwara kũrĩa kũrĩa ũgĩthiaga rĩrĩa wĩna kĩndũ, nĩ gũkũ ũgĩũkaga rĩrĩa ũtarĩ. You get the point? That alone nĩ ĩtũmaga nginya mũthuri ũrarutaga kĩndũ ambi kwa angĩkorwo ngĩũka itarĩ na nĩ ũmenyete ndikĩrĩri ndũkĩreke. So it's a challenge. Ũguo nĩ wega rĩrĩa mũthuri na mũtumia atiga gũkorwo e suspicious, okorwo ena ũguoya kana ena kaũndũ ataroria, akoragia mũthuri wake. The other thing, ũrĩa Carol akugaga, certification yumaga hakiri, no kĩga nĩkĩo kĩrĩiganĩra. Ũguo we ũngĩkorwo ũkire harĩa hakiri ciaku ciugĩte ũrenda gũita, that is the thing. No ũngĩũka harĩa ugĩte ũrenda gũkeni mũtumia waku, nĩ ũrĩmũria, ĩ tũrathiĩ atĩa? You get the point? No ũngĩkorwo we ũkire gwĩ justify kwĩiganĩra we wĩika, na nĩguo thuri aingĩ hau nĩho mahĩtagia. Hau noho ũrĩkora mũtumia ndũnamwĩka atĩa consideration. We warĩkia ona gakerĩ ndũrabatara, ũramwĩra atĩrĩrĩ, mimi si ndio niliitisha, mbona wewe si kama ungekuwa unahitaji? Na hau niho challenge. Also mũtumia nĩ wega rĩrĩa wabatara ĩtia, nĩguo mũthuri a perform kamwe no mũthĩ ũmenye kauma gakwa ĩ ũguo nĩ ũrĩa niĩ nĩ ndĩrenda kũigua wega o ta ũrĩa niĩ wanjĩti wĩiguaga we wega. Na rĩu advantage ya mũthuri rĩ, mũtumia aigue wega onake no arĩiguaga wega. Thank you, daktari, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno na nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ũgũtũhe feedback yaku, na korwo cha mũno watũhe rũtha. Nĩ njũĩ no tũhingũre thimũ igĩrĩ tũigue ũrĩa na wathikĩrĩria maroiga. Nĩ njũĩ cha mũno ĩgũtũhe rũtha, no nĩ wega ngũririkane atĩ ndĩna ciringi 300,000 ngũheana thutha wa ndagĩka 1 ĩgũka. 300,000 nĩ ngũheana, ndĩraheana kwĩ mũndũ ũrĩa woya thimũ yake, oya thimũ yake, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ gwa paybill, athiĩ gwa paybill, andĩka 570 31 31, account name ĩkĩra Jaza, ekĩra ciringi 99. Arĩkia gwĩka ũguo, ekĩra okay. Wĩ hau ũguo na wĩna thĩna wa ciringi 300,000 kana 500,000, we nĩwe tũretha. Ũrabatara kuoya thimũ yaku, ũthiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa, ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill, wandĩke 570 31 31, account name ĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ũguo, wĩkĩre okay. Nĩke ngũhe ndagĩka 2 cia kũgeria nĩgetha Thutha wa kahinda ga ta ndagĩka igĩrĩ njũke ngũnengere mbeca. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwaranĩte hamwe na nĩ tũrakena mũno tondũ wa feedback yaku. No ngwenda gũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Pastor Sue na kaũndũ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, you know, nĩ kwĩna maũndũ mũndũrũme angĩka maput mũtumia wake off, kana na gĩkũyũ kĩega, hena maũndũ niĩ ingĩka ta mũndũrũme matũme mũtumia wakwa amene gĩko gĩa kuonana kĩmwĩrĩ? Oh yes, na hau niho tũkinyĩte. Especially mũthuri angĩkorwo nĩ ara compare mũtumia wake na mũtu na the former girlfriend, kana ũkamũ compare na andũ angĩ. Ũregaga kwĩiga ta Karo nĩkĩ? Ndonaga ũrĩa Karo ekĩraga, you know, comparison nĩ ĩtũmaga mũtumia emene biũ na akona ta atarĩ wa bata, tondũ ũramuonia ndarĩ arakinyanĩra. Comparison nĩ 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 ĩtũmaga mũtumia ecokere mũno. Number two, gwĩta mũtumia waku maraya. Kĩu nĩ kiugo, o ta ũguo ndagĩtarĩ auga, nĩ kiugo kĩũru mũno kana mũthuri waku. Ti wega gwĩtana, gwĩta mũthuri maraya na ndũrĩ na evidence just because tondũ nĩũĩ wona wamwĩra kiugo kĩu nĩ agũturithia. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa waturithia ngoro ya mũthuri waku na mũtumia waku, we nĩwe weturithia. Tondũ gũtirĩ hingo tũngĩkorwo twĩna thayũ na mũnene nawe nake ndarĩ na thayũ, atĩ ndĩna thayũ nake ndarĩ. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. We are now, we are no longer two, we are now one. So ciugo ciaku ũkacibanga. Number two, ũhoro wa athuri kũrakara. Marakara ma athuri nĩ moru mũno tondũ ũrumaga mũtumia ũkĩmwĩtaga kumbafu, ndũrĩ hakiri, ũhana ta nyũkwa. Kwanza now returning her back to the mother, nĩ ũmwĩrire ahana ta ciana, ndeciragia ona ndanyitĩtwo nũ ũngĩ kũhikia. Wĩra Ciugo ciana ta wĩ icio, mũkĩgu ta nyũkwa. Ĩĩ, ciugo icio rĩ, mũthuri areciria nĩ kũ relieve marakara are relieve, no mũtumia ndariganagĩrwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwĩra mũtumia waku kiugo kĩũru ũkĩmũringanithia na kĩ, ũndũ ũcio ũtiumaga thĩinĩ witũ. Na nĩ wega athuri mamenye atĩrĩrĩ, the way to the heart of a woman is through her ears. Gũtũ kwa mũtumia nĩ very very important. Na mũthuri wothe mũgĩ no nginya a make sure ona angĩrakara atĩa ndũkanere mũtumia kiugo ũgacoka kũ regret. Never do that. Number two thing, tiga kũmwĩraga nĩ mũnene. Ti rĩu gĩkĩ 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 gĩta. Gĩkĩ gĩkĩ gĩta, magũrũ, you know, tondũ gĩta gĩkĩ itakĩrĩ nakĩo, ndĩrakĩgĩire ndagĩa ciana. Rĩu ngarigwo ngwĩka atĩa? Na no korwo genetically gwitũ tũrĩ andũ ane, Na nĩ ũmbi wa na nĩ kana nĩ ũmbi wa Ngai. So rĩu maũndũ ta macio nĩ maputaga mũtumia off. Another thing, rĩu nĩ ũhoro wa thimũ. Mũthuri agaikara table room nginya thaa inyanya cia ũtukũ, thaa kenda cia ũtukũ. Rĩrĩa ũkomete gatoro gacikĩte nĩ ũyũ, we ikara wega. Rĩu ũkarigwo atĩrĩ, ũrigire gũka tene nĩkĩ? Twĩkane tũcoke tũkome, ũthiĩ ũtwarithie social media ciaku. Thimũ nĩ irathũkia family, you know, na ti kĩĩ kĩngĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka, nĩ kũ watch porno. Na let me tell you the couples, when you watch pornography, nĩ kũ distort mindset yaku, tondũ rĩu ũkwanjia kũgĩa na expectation cia atumia acio ũra watch, because they give you a fake mindset. Ũkwenda mũtumia within 5 minutes ũmũgarũre tarĩ cabaci. Na rĩu ĩ, he maũndũ matangĩkĩka, tondũ rĩu ĩ, gũtirĩ pornography ya mũthuri na mũtumia. Pornography ĩkoragwo transactional sex, na ĩkoragwo ũhoro wa andũ tu marenda tu gwĩkenia, na ti gũtirĩ mũthuri na mũtumia. So most of us are really watching pornography na masturbation site. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, meciria maku magakuo nĩ maũndũ macio ma waganu, ũgĩũka wĩna expectation too high that your wife may not meet. Ũndũ ũngĩ ũratũma athuri maremwo nĩ tondũ wa lack of knowledge. Bible yugĩte atĩrĩrĩ, andũ akwa moragwo nĩ kwaga ũmenyo. Ũgakora atĩ mũthuri ũyũ ndehota, gũtirĩ ũndũ e improvaga wa marriage, gũtirĩ ibuku akagũra athome, gũtirĩ seminar agathiĩ. Nĩwona Ndakerora kĩndũ kĩu? kwĩbanga. Gũtirĩ, akoragwo o ũguo. Nĩwanyita? Na aratua atĩrĩrĩ, nĩ oĩ. So, mũndũ ũrĩa acabaga nĩ mũtumia. Please, mũndũ wothe ũtĩĩte kĩhiko gĩake, it is important for you to get marriage mentors. Na gũtirĩ marriage mentor atĩ akoragwo 100%. There is what Pastor Munene and Pastor Sue can give you. There is what Ngugi can give you. Tondũ we are graced differently. Mentors nĩ kĩndũ kĩega. Ti kĩ kĩngĩ. Ta rĩu niĩ ngĩigua nĩ ndanoga biũ biũ na ndaigua nĩ ndakinya mũico na ndaigua kwĩyũraga rĩ, kana njũrage mũnene ĩ, no ũcio ingĩhũrĩra thimũ anjĩre no, what you are about to do is wrong. Most people matirĩ na mũndũ mangĩhota kũhũrĩra thimũ. Mentorship nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. In fact, ũndũ wothe mũndũ ekaga mũtũrĩre-inĩ na ũgatuĩka an authority, no nginya ũkorwo mentored. Ta rĩu ngwĩtĩkia ndagĩtarĩ na Karo nĩ kamathire college. Magĩthoma university mena certificate ciao cia kuonania mena nĩ mandagĩtarĩ. Because of that, or the kũgĩa na that kĩrĩa nĩ kamarutirwo. Gũtirĩ mũndũ ũrutaga wĩra atarutĩtwo, even you, wĩra ũrĩa tũraruta. Ona ni gũtuĩka pastor, I have sat under many ministers of God. Nĩkĩo rĩu ũmũthĩ no hote kwĩhokerwo kanitha. Angĩkorwo maũndũ maya mangĩ ma kawaida nĩ ũragio experience yaku rĩ, my dear one, nĩ ũrabatara gũthoma. Invest in knowledge. Waigua kwĩna seminar cia couples meeting twetana, ũkai mũthome. Wahota gũkua kaũndũ kamwe kana tũmaũndũ twĩrĩ tũngĩhota gũteithia mũtũrĩre waku. Invest in mentors. Number two, create a relationship with your wife. Na atumia matirĩ thĩna, arũme, atumia matikoragwo na thĩna. Ũngĩmuonia ma nĩ wa bata, no muonie nĩ ũrenda kwaria. Gũtirĩ andũ mendete kwaria ta atumia. Show your wife you are concerned. Mũtware nja rĩrĩa mũrenda gũsolve kaũndũ. Tigai kwarĩria nyũmba. Mũtware handũ, mũgũrĩre mũtura na thubu. Ona atumia matirĩ maũndũ maingĩ. Mwĩre atĩrĩrĩ, "Ndĩrona thukũ ici ũnunĩte, nĩkĩ?" Akwĩra, "Githĩ ti ũrĩa ũnjokagĩria ũrĩa ũkwenda?" Ũkamwĩra, "Rĩu ĩ, kaĩ niĩ ndeciragia atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũkũrakaria." Solve out your issues. Nĩwanyita? Ũgacoka rĩrĩ, mwarĩkia gũsolve rĩ, thiĩ ũmwĩke biũ, ũmwĩke wega biũ. Nĩwanyita? Men, invest in the bed. Gatanda karĩa ta imagine mũciarĩte ciana cianyu inya, gĩtanda kĩrĩa warĩ na kĩrĩa wakomaga nakĩo wĩ mwanake nĩ ng'enye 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 ũtukũ nginya mũtumia ona ndaiguaga wega. Nĩwanyita? Tondũ nĩ aretigĩra nĩ gũtinda akĩnyita gĩtanda, tondũ areciria anyita rĩ, nyegenyege ĩno nĩ ĩgũthira. Rekei athuri aitũ, ethai na ti gĩtanda kĩega, ti kĩa goro, tondũ hau nĩho spendaga most of your times, 6 hours to 8 times. Please invest in a good bed. Na ndanaria ũndũ ũyũ, please take it very serious. Gĩtanda nĩ kĩmataga mũno ma ti njega ino ti handũ nginya hena irima, mũtonyaga irima-inĩ, ũgakora mũtumia nĩ anogire, nĩ araturwo nĩ mũgongo. Gĩtanda ti kĩega. Please invest in a good bed. O mũtikoneke mwĩ smart na gũkũ nja na gatanda karĩa mũkomaga nĩ ta gatanda ga twana nona. So those are the things that I would want to let men know. Most importantly, kaũndũ kangĩ ka bata, arũme, nobody is your mind reader. Ĩra mũtumia waku nĩkĩ ũramabangĩra. Mũtumia ũngĩ aga kũmũiga busy na maũndũ maku nĩgetha ahote ona gũkũhoera. Nĩkĩo ũrona athuri aingĩ magĩikara mũno mataumĩrĩte mũtũrĩre-inĩ. Share your dreams, share your visions with your wife. Yeah, everything concerning mwendaga kũgĩa ciana cigana, mwendaga gũgatũra kũ, mwendaga gũgaka kũ. Maũndũ macio nĩmo mwanjagia mũgakinya maũndũ ma sex. Andũ othe makoragwo na thĩna wa sex, makoragwo na thĩna wa maũndũ mangĩ mothe. Good. Nĩ njũĩ no tũthiĩte wega. Thank you for that. Na tũracokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ tũrakena mũno tondũ wa feedback yaku, na mũndũ iga merage ũhoro wa gwĩkagĩra tũkuo tũthaka. No ngũthoma feedback yaku, mwĩroreri. No nĩ wega ngũririkanie, ngũmenyithia atĩrĩrĩ, atĩ ndĩna ciringi 300,000 ngwĩrire nĩ ngũkũhe thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. We woire thimũ yaku, wathi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa, wathi gwa Paybill, wathi gwa o ũguo ũrona screen yaku yandĩkĩtwo gwa Paybill, wandĩka 570 3131, account nĩ mwekĩra jaza, wekĩra ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ciringi 99, wekĩra okay. Ũguo noguo kũbataraga gwĩka. Na ndĩrenda gũkũhe ciringi 300,000. Tũrehe mũhotani witũ chamo nĩgetha tũmũnengere mbeca ciake aikare nacio. Ruth Gĩtau, Ruthi. Wĩ mwega? Kwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ Mũrang'a Kangĩma. Gũkũ nĩ kwĩbanga ĩ. Ĩĩ. Ndagwĩta nĩgetha ngũikie mbeca, wiki yaku ĩkorwo ĩ njega. Ngai, ndigũgĩkena mũno. 300,000 nĩ ciaku. Ngai mwathani, thengiũ mũno. Wui, Jesu, thengiũ. Rĩu we wĩ sawa na maũndũ maku mothe nĩ mega? Ngai, nĩ ndakena mũno. Na tũgakena mũno, twakwĩra congratulation. Ngai, kameme tũre, nĩ ndakena. Thank you, asante sana. Ĩĩ, thengiũ. Haya, ũcio etagwo Ruth Gĩtaũ, nĩ mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 300,000. Rĩu ndatigia ciringi 500,000, half a million. Kwĩna mũndũ ngũhe half a million thutha wa ndagĩka ingĩ cigana? Thutha wa ndagĩka ingĩ 15, thutha wa ndagĩka ingĩ 15, kwĩna mũndũ ngũhe half a million. Ũrĩa ũkuoya thimũ yake, oya thimũ yake, athi kwĩ M-Pesa, athi kwĩ M-Pesa, athi gwa Paybill, athi gwa Paybill, andĩke 570 31 31, account name ĩkĩre jaza, ekĩre ciringi 99. Wĩ hau ũguo na rĩngĩ thĩna waku nĩ wa kĩmũhuko, ũrabatara kuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku, ũthi kwĩ M-Pesa, wathi kwĩ M-Pesa, ũthi gwa Paybill, wathi gwa Paybill, wandĩke 570 31 31, account name ĩkĩre jaza. Warĩkia gwĩkĩra jaza, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ciringi 99, wĩkĩre okay nĩgetha ngũnengere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, gũkũhe half a million. Na ũngĩrora thĩinĩ wa screen yaku, nĩ tũrĩkaga tũgĩkwandĩka na tũgĩkũririkania nĩgetha ngũhe ciringi 500,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Dr. Ruth, ah, ti Dr. Ruth ũcio nĩ ndaheana mbeca. Ruth wa 300,000 ndarĩkia. Dr. Carol, tukugaga atĩrĩrĩ, twatwĩra ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo orgasm. Orgasm nĩ kĩ? Kwĩ mũtumia. Ah, na nĩyo stage itũ ya gatatũ, orgasm. Tumaga arousal, tũgoka plateau, tũgathiĩ orgasm. Na atumia aingĩ matirĩ mamenya orgasm nĩ kuga atĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kuga nĩ kũrĩkia kana tuge nĩ gũita. Eh? Gathũrũ mũndũ. Gathũrũ mũndũ. Nĩ gũkinya gatũrũ ka ũhoro. Atumia aingĩ matirĩ kinyagia hau nĩ athuri ao, simply because atumia aingĩ athuri aingĩ mangĩ arouse mũtumia makinye plateau, aingĩ marekagĩria plateau, na ndagĩtarĩ nĩ kwa test oige plateau nĩho tũkoragwo tũkĩra na mathĩna metagwo ma premature ejaculation, na nĩ thĩna ũkoretwo arĩ kuo. By the way, thĩna wa premature ejaculation, ndagĩtarĩ, anga nĩ national disaster thaa ici. Ndũĩ nĩ ngũkwĩra nĩkĩ. Nĩ ũgũbatara kwanĩrĩrwo. Nĩ ũgũbatara kwanĩrĩrwo. Ta rĩu rĩ, tũcire na marĩ ta rĩu rĩ, ah, mũthuri rĩ na mũtumia rĩ, he maũndũ makoragwo ho. Ta rĩu mũtumia nĩ ah, vagina yake ũrĩa ĩkoragwo situation yake rĩ, no akorwo nĩ agĩaga infection. Mũthuri akorwo ndarĩ na ũgĩ, auge we nĩwona andũ arĩa ũndehagĩra gũkũ no ma infection, ona ndwĩkĩraga nginya protection. Ũkamũria, mwathani irĩkũ? Agakwĩra atĩ kamũhera kau rĩ na ma discharge mau. Hĩndĩ ĩngĩ rĩ, nĩwaigua mũndũ ũcio already akagĩa guoya. Aragĩa guoya nĩkĩ? Tondũ nĩoĩ no agĩe HIV, no agĩe syphilis, no agĩe gonorrhea. Akambi gwĩtigĩra, nake ũrĩa rĩ akambia kwĩmena. Ũguo mũthuri nĩ agĩa guoya, akagĩa phobia ya sex. Na nĩ njĩraga mũndũ, kĩndũ gĩothe gĩtahũthĩkaga kĩambagia gũthiĩ thĩ. Amba ũnyitĩre hau, ndagĩtarĩ. Tũrĩ ũhoro wĩgiĩ orgasm, nĩgetha tũcoke tũke kũrĩ we, ndagĩtarĩ. Hihi atumia aingĩ mũno maigua tarĩ story tũraheana haha, Pastor Sue. Yes, it is Ũhoro wĩgiĩ true. orgasm matiũĩ nĩkĩ, ũngĩmatarĩria nĩkĩ? Orgasm nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri na mũtumia maronana, hena this time hena lubrication njega biũ, hatirĩ na ruo, nĩ kũenjoy maraenjoy. Mũthuri hĩndĩ ĩrĩa aingĩra thĩinĩ wa mũtumia wake rĩ, nĩ harĩ gland ĩkoragwo thĩinĩ wa mũtumia tũmĩtaga Bartholin gland. Mũthuri hĩndĩ ĩrĩa areka ara thrash in and out, nĩ abatiĩ gũikara in a way that nĩ kũhutia ka gland karĩa na harĩa thĩinĩ, mũtumia ũcio agaka agacarĩka. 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 Na atumia aingĩ, athuri aingĩ matimenyaga gland ĩyo harĩa ĩkoragwo ĩrĩ. Aingĩ makoragwo magĩthrash tu o kũrĩkia nĩgetha mũthuri ũcio arĩkie, but nĩ mũbatiĩ gũkorwo mũgĩthiĩ step by step, ũkaingĩra, ũgacoka ningĩ ũkahota ũrambata na igũrũ hanini, hau nĩho gland ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ, na gland ĩyo yahutio nĩyo mũtumia ũcio, na mũkorwo mũnyitanĩire, mũkorwo mũkĩaranĩria. Mũtumia ũcio ndarĩ ready, mũthuri no akorwo arĩ ready, mũgakĩaranĩria. Mũtumia ahutia, mũthuri ahutia ka gland kau gakoragwo na hau thĩinĩ, nĩ mũtumia ũcio akorwo nĩ ararĩkia. Na atumia aingĩ matirĩkagia tondũ nao matiheagwo chance ya kũrĩkia. Athuri aingĩ marĩkagia mbere ya atumia, mũtumia agagĩtigwo rĩu ningĩ agĩkanika baadaye. We nĩ kũrĩ itũmi ingĩ ta mũtumia, mũtumia nĩ akoragwo atĩ we nĩ arĩ na mweke wa kwĩhe kĩheo kĩu, ĩgũtuĩke atĩ mũthuri no akorwo nĩ areka the best, no mũtumia ndarĩ no agirie we agĩkinya. Atumia aingĩ magaga gũkinya orgasm nĩ meciria na gũkuania maũndũ hĩndĩ ĩrĩa makinya nĩ hau. Non forgiveness. Non forgiveness, gwĩciria maũndũ, nginya areciria ũhoro wa TV kwa mũtumia ũngĩ, nguonie na mũtumia kanitha-inĩ, no areciria ũhoro wayo, agate that Focus. That focus na that connection, because hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka nĩ agĩa na orgasm, e mũthuri kana e mũtumia rĩ, hakoragwo na that connection kuma hakiri-inĩ ciaku, hormone iria wĩ nayo, nerves ciaku cia kĩga kĩu, na gũkorwo rĩngĩ wĩna concentration. No ũngĩkorwo he andũ ũgũte connection, no ndũgũkorwo nginya mahinda mamwe magakorwo ũkĩgĩa na orgasm. Ndagĩtarĩ, kwĩna atumia rĩngĩ matwandĩkagĩra makoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa monana kĩmwĩrĩ na mũthuri wake rĩ, nĩ aiguaga ta ekwenda gũthuguma. What is that? Ĩyo no Squatting. ĩtagwo squatting. Ĩyo nĩ abatiĩ aigua gũthuguma Ĩĩ nĩ athugume? biũ, matherũke biũ. Very important. Very important. Maũndũ mau rĩ, maũndũ mau nĩmo tũkoragwo tũgĩka kĩndũ gĩtagwo campaign. Tũrenda mĩciĩ yothe ĩgũrwo kĩndũ gĩtagwo Macintosh. Ĩyo squatting. Na athuri arĩa matũmaga atumia ma squat nĩ makenaga. Nĩ makenaga mũno. Athuri acio nĩ maiguaga mahotanĩte because mũtumia ũcio akoragwo ndarĩ ũngĩ akoragwo atigarĩtie. Mũtumia angĩigua nĩ gũthuguma, ekĩrwo nĩ athugume. Ĩĩ, na arabu kaũndũ kangĩ rĩ, mũthuri ndaga confuse ona mũtumia agĩ squat rĩ, ndagecirie nĩ gũkinya akinya. That's another mistake they do. Ĩĩ, wona mũtumia akĩruta maĩ ũgeciria atĩrĩ, ah, rĩu let me nani ndwarithie Mũhe biũ nginya time. bana. Endaga kũheo Thiĩ na time. mbere. That's when it tells you nĩ wamũ-stimulate wega nginya rĩu ĩyo rĩu ahingũka maĩ macio anjia kũmaruta, na nĩ maumaga, onamo maumaga marĩ mahana ta mamwe makoragwo matukanĩte maĩ na mathugumo. Reke mau maume biũ, you continue thrashing in and out, ndũgatuĩke kĩrĩa nginya akam nginya mũkamu hamwe. So andũ aingĩ Ũngĩmenya meka atĩa mũtumia waku nĩ akam? Good. Ona Kana hĩndĩ ya- ũgĩkĩonaga ũrĩa areikia ta kĩrĩa ta mũndũ wĩna kĩbaba, ũkĩiguaga akĩjack. Na mũtumia hĩndĩ ĩrĩa arasquat rĩ. Nake kũmũ na amwe nĩ kũndroro ũkona nĩ aita kĩrũta. No marĩ hĩndĩ mũtumia arasquat rĩ, Eh. mũthuri akorwo agĩthrash in and out. Don't stop. Ũgathrash out, mũtumia agasquat ũgacoka thĩinĩ. Thank you. Ũgasquat ũkoima rĩngĩ, agasquat ũgacoka thĩinĩ. Thank you. That is how a woman, how Oh, that's yes. how a woman squats. No hĩndĩ ĩrĩa mũthuri arona ũguo aingĩ nĩ gwĩtigĩra metigagĩra makoiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩkĩ arathuguma ũrĩrĩ, you know, na tũhũragĩrwo nginya thimũ ndagĩtarĩ, mũtumia wakwa nĩacokete gũthuguma ũrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũronana nake, ti gũthuguma akoragwo agĩthuguma, nĩ pleasure ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno, gland ĩrĩa ĩkahingũka hĩndĩ ĩrĩa ena pleasure ĩrĩ igũrũ mũno, gland ĩrĩa ahutia that gland ĩkahingũka ĩgakorwo ĩkĩrekereria maĩ Araigua wega macio. biũ. Mũtumia ũcio akoragwo arĩ heaven, akoragwo arĩ Iyo cloud nĩ nine. Ũkuga atĩa ndagĩtarĩ? Nĩwe ũhũragwo rũcinĩ akathiĩ kwa mũgwanja akariganĩrwo, aririkana hwainĩ nĩrĩo Aririkana handũ time hau. table nĩ ya hwainĩ na nĩ ũmũthĩ, akona aca ndingĩrũgia mũthenya. So theki nĩ ngũkũnengera kanya ndĩkĩrĩ marikanie ndĩna ciringi 500,000 chamu chamu, half a million nĩ ngũkũhe enough time yaku ya gũtarĩria. Ciringi 500,000 ngũkũnengera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Wĩ hau ũguo na wĩna thĩna wa ciringi 500,000, ingĩkũhe nuthu mirioni ũngĩka atĩa nayo? Oya thimũ yaku, oya thimũ yaku, ũthiĩ kwa M-Pesa. Wathiĩ kwa M-Pesa, ũthiĩ gwa paybill. Wathiĩ gwa paybill, kwandĩka 570 31 31, account name ũkandĩka Jazz, ũgekĩra ciringi 99. Warĩkia gwĩka ũguo, ũgekĩra okay. Thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, kwĩna mũndũ ngũhe half a million nĩgetha mbeca ciake cikorwo ciĩ njega na maũndũ make mothe magakorwo me mega. Na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno, tũrakena mũno tondũ wa feedback yaku. Tũrathiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Dr. Chris Wambui. Wow. Time nĩ yaku rĩu. Thengiũ mũno. Rĩu ũmũthĩ topic nĩ njega tondũ wa rĩrĩ, mauga nĩ ndamaicĩra, makauga maheni. Rĩu ũmũthĩ ndĩna approval ticks. Yeah, tick tick tick. Ĩni reke ndĩmere, athuri na atumia makenagio nĩ tũmaũndũ tũrĩa tũnini. Ũndũ wa mbere nĩ kĩrĩa we wĩnakĩo kĩga gĩaku, na nĩ kĩndũ ũtarathi kũhoya na mũtumia agĩcaria rĩ, we nĩwe wĩciragia wĩna kĩga kĩnini. Na niĩ ndĩmeraga 90% andũ arĩa meciragia mena kĩga kĩnini, kĩga kĩao nĩ kĩiganĩru. He study ĩrekagwo, andũ arĩa athuri morio arĩa ma complain mena kĩga kĩnini rĩ, marĩ 70%. Atumia arĩa ma complainire athuri ao mena kĩga kĩnini rĩ, marĩ just 30%. Ũguo nĩ kuga atĩa? 40% marĩ fit matiĩtie. Mbere psychology nĩ korwo nĩ mechanism of defending yourself. Ũguo na rĩrĩa wathi wa perform na ũkwenda o kũ-improve hanini, madam waku oke wega, ũkambia gũkorwo na mechanism, we ũranjĩra ũguo tondũ nĩ ũcio gũtwaraga mathibindi ma ndagĩka 30 40. So one thing men have to understand that ũrĩa tugire, the vagina open about 3 to 4 inch, mũndũ wothe nĩ agũkorwo agĩkinya orgasm. Arabu pathogen ĩ mwena ũguo, ona no ũkome ũngĩkorwo kĩga gĩaku gĩkĩrĩ gĩceke, ũgagĩkoma mwena ũyũ ũngĩ, ũgacoka ũgagĩtambũrũka mwena wa mbere, at least nĩ ũgũkorwo no to nginya ũhuti ciothe at the same time if you are not blessed in that position. Ũguo nĩ kuga atĩa? Andũ nĩ wega memenyerere matikarehe mbara kĩhiko-inĩ. Kĩhiko-inĩ mbara ĩngĩũka atĩa? Mũndũ rĩrĩa kwĩnyita mĩgwate kana masturbation, kĩga gĩake no gĩkundere, na rĩrĩa kĩakundera, mũndũ ũrĩa nĩoĩ harĩa ahutagio na ahutagio the same time, ũguo mbara ĩyo no ĩritũhe. Ũguo nĩ wega ũngĩkorwo wĩ hau ũmenyerere gũkorwo ndũna ingĩra influence ya masturbation. Masturbation nĩ gwĩkenia, we wĩna aim ya kũ ejaculate kana gũkinya kũ activate mwĩrĩ waku nĩguo ũkinye climax. No masturbation nĩ ndĩmeraga mũndũ akenaga piũ, no mathara effect iria ĩrehaga mũndũ, kĩhiko kĩingĩ nĩ kĩũrĩte. Ta rĩu niĩ thikũ ici nĩ ndiũĩ kana nĩ atumia makĩrĩ na bunjo kana nĩ kĩ. Andũ aingĩ marauga thimũ iria ndĩrahũrĩrwo thikũ ici nĩ mũtumia wakwa andeire ndamũbuata mũno, anjĩrire nyambe thiĩ ngone ndagĩtarĩ, kĩga gĩakwa nĩ gĩakunderire. Ũngĩ akanjĩra, "Ndagĩtarĩ, niĩ mũtumia wakwa twaikarire akĩnjũria kana nĩ ndĩ boy girlfriend, ngĩmwĩra ndirĩ, akĩnjĩra rĩu nĩ ũkũbidi ũthiĩ ũcarie." Ngĩmũria atĩa? Ĩndũ faithful nĩ ĩhĩ nĩ tondũ nĩ ndĩrenda ngĩgũtiga, ndĩrenda ndigagũtige atĩ. Wĩ single, ndenda ũkorwo atĩ at least kage ũrabanga atĩ niĩ kaũndũ gaka gaku niĩ gatireka atĩa. So masturbation nĩyo ĩtũmaga kĩhiko kĩingĩ gĩkue. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ thĩna twĩtaga hypersensitivity. Kĩga gĩaku ũngĩkĩkĩmenya rĩu gũkĩnyitaga mĩgwate, muscles kana grabbing ya moko maku is very tough. Ũguo mwĩrĩ waku nĩ ũrĩ body mechanism of defense. Ũguo nĩ ũndũ wa kũ avoid friction, wear and tear. Ũguo kĩga gĩaku kiugaga atĩa? Mũndũ ũyũ atũnyitaga mĩgwate ageka atĩa? Aka ejaculate. Ũguo akauga atĩa? Ejaculation ĩrehagwo nĩ kĩ? Nĩ friction. Friction ĩyo nĩ kĩ ĩkaga? Ĩrehaga rugarĩ. Ũguo akauga atĩa? Nĩguo friction ĩno ndĩgakorwo igũrũ mũno rĩ, tũgũikũrũkia temperature ĩrĩa agĩrĩirwo kũ ejaculate. Ũguo nĩ kuga atĩa? Rĩrĩa enyita mĩgwate, temperature yake nĩ ikũrũkaga. No ũndũ ũrĩa toĩ, vagina ndĩna involve ũhoro wa conversation ĩno ya kũnyihia temperature. Ũguo harĩa akinya harĩa gatũro ka ũhoro, agambagia cha akamũria Ngai wang'ania karĩ kĩ thikũ ici kũrathiĩ na mbere, we ũreciria nĩ he karũni ndĩroete we, na reke ngerie rĩngĩ. Akaigua ũguo kambia rĩu kũigua family nĩ yambia rehe bunjo, tondũ nĩ akũmĩra we ndũkahake gĩko rĩngĩ kana ndũgeke ta ũrĩa ũrekĩte ira. Ũguo mũndũ ũcio ona agĩthiĩ harĩa on that act arathiĩ na phobia kana arathiĩ naguo Ngai ingĩ ndinjite, hakiri ciake no cihindĩkĩte atĩrĩrĩ mũndũ ũcio auga arenda gũthiĩ aitĩte. Ũguo akinya harĩa cha ũguo rĩ, coordination ya hakiri yake rĩ ĩngĩkorwo na hypothalamus brain na sensory nerves rĩ citiratwarana wega rĩ, ũguo coordination yake nĩ ĩgũkorwo ĩ nditũ mũno. Ũguo nĩ wega mũtumia wĩ hau ũkamenyerera ciugo iria ũrera mũthuri waku, mostly bedroom ti igoti atĩ na message ĩrĩa ndĩronire na mũndũ e igũrũ Ngai na itu ambe ũrĩa kĩu kĩoneka ambe ũtige. Warĩkia rĩ ũmwĩre na ndona ta waremerwo tondũ warĩrĩ ndiakĩonete message ta ũraheanire contract kũndũ kũngĩ, kaĩ ũracia contract. Mũndũ ũcio nĩ aigua nga nĩguo onake defend nĩ arona, no rĩu ndũngĩhota igũrũ ona macini yake gũkame inona nĩ weciria ũhoro wake, so it bring an effect. Ũndũ ũcio ũngĩ, masturbation nĩ ĩrehaga thĩna twĩtaga penis anatrophy, kĩga gũkundera. Na rĩrĩa kĩga gĩakundera, high chances mũtumia waku no ũrehaga bunjo, tondũ nĩ aramenyaga atĩrĩrĩ ndĩramenyete bazooka. Mũcinga ũrarũthũkagio ũkagamba boom, rĩu gũkũ ndĩaga twa twa ũguo na nginya gati agakĩrigwo atĩrĩrĩ boom kaĩrathire kũ. Ũguo expectation ciake rĩ cigakorwo citirakinyio. Ũguo mũndũ ũcio ũrĩa ndagĩtarĩ akugaga marakara, ũguo mũndũ ũcio ona ũrĩkagia agũikanĩtie na kũu agakũra ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ ndakĩmũhĩtĩria, no nĩ expectation matanya na matanya mau rĩ moka nĩkĩ na marakara, tondũ nĩ wamahingagia no thaa ici ndũramahingia. Ũguo atumia aingĩ rĩ nĩ wega mũthuri waku angĩkorwo nĩ akoretwo na gathĩna na nĩ nguga hau happiness anatrophy, to nginya ũkorwo nĩ masturbation, vibration. Ũngĩkorwo nĩ ũrutaga kũndũ kwĩna vibration mũno no ĩkorwo na penis anatrophy, kana ũngĩkorwo nĩ ũrakorwo na injury hĩndĩ ya sport, ũguo ũgĩthaka nĩ ũragũthwo mbegũ ciaku, hormone yaku ĩngĩkundera, kĩga gĩaku no nginya gĩngĩkundera. Reke ndĩmere ũrĩa rĩu ũrĩa ũru biũ, kĩga kĩa mũndũrũme kĩngĩaga kũrutithio wĩra, hormone ya mũndũrũme nĩ gũthirĩ ĩthiaga ĩikũrũkĩte mteremko. If you don't, nĩ supply na demand. Ũngĩaga mũgate ũngĩkorwo nĩ ũthondekaga na ndũrarĩo market rĩ, no ũthondeke rĩngĩ. Ũguo noguo hormone ya Ũguo nĩ mũndũ wega ndũkuonanaga kĩmwĩrĩ very important, maingĩ. very important. Yes. Na haha nĩ very important, o ũrĩa hormone ĩyo yathondekwo, o ũrĩa ĩrahũthĩka maita maingĩ, noguo ĩgũkorwo na priority ya kũheo priority. Mauga ũyũ nĩwe nĩ main, ũyũ no nginya tũrĩmũhe gacunjĩ gake no nginya arĩthondekwo. No rĩrĩa wandirĩ, na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ ta rĩu haha ma understand, na nĩ kũrarĩ na cases nyingĩ cia jeshi kũragana na kĩ mũthuri ũcio angĩthi kũrĩa athi kũrĩa ihinda iraihu, ũguo hormone yake ndarahũthĩra, ũguo yambagia gũkundera. Angĩkorwo kũrĩa arĩmaga mabuti 7, gũkũ oka nĩ ũndũ wa nginya panic na anxiety, kambere cha ndagĩka 2 etereire gakerĩ akerwo wapi imetoka wapi wewe, tondũ hormone ĩrĩa ndĩrarĩ ho ndĩra-produce-agwo. So it's you to now start nurturing it, ĩkorwo ĩkĩambia kũ-produce. No rĩrĩa wambia kũmũruma athiaga nginya na panic, ona ĩrĩa ĩrarĩ ho ĩkadidimia, tondũ mwĩrĩ ũkoragwo wa mwĩrĩ nĩ ũrĩ mechanism of defense. Hormone yaku ĩragwo atĩ rĩu nĩwona tũrakũhe kanini ũkaremwo. Ndũgĩtige gwĩtia ũkorwo wĩ zero, tondũ ona wakĩaga gũbatara rĩ, ndũgũthiĩ harĩa, ndũkũrumwo. Ũguo mwĩrĩ waku ũkambia kwĩ defend. Ũguo athuri aingĩ matirabatara ndawa cia mandacũ, marabatara atumia ao kũmathaitha na kũmathaĩrĩra. No arĩa makĩnyitanĩte rĩ, Moke magĩũke. mone ndagĩtarĩ. Thank you, tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Wow. Ndĩrenda gwĩka rĩanĩrĩra rĩakwa rĩa mũthia nĩgetha heane ciringi 500,000. Ah, we ũratwĩrorera, ah, ũrabatara gwĩka oro ũndũ mũhũthũ tu, woe thimũ yaku ũthiĩ kwa Mpesa, wathiĩ kwa Mpesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 570 31 31 accounting wandĩke jaza wĩkĩre ciringi 99. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩakwa rĩa mũthia nĩgetha njũke ngũnengere mbeca, na nderwo Chamu nĩ aramwetha nĩgetha ke tũmũhe mbeca nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, nĩgetha tũmũnengere mũhotani witũ wa ciringi 500,000. Have a million, we are looking for you, nĩgetha tũkũnengere mbeca na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ kwenda gũtambũra mũndũ wĩtagwo Moses Gĩtaũ kũrĩa mwena wa Mũthithi, mũndũ wĩtagwo Mũnyĩrĩ wa Waya, Gacerũ wa A Plus Motors, Bono One, thank you. Cowboy wĩ kũrĩa mwena wa Ikũmbĩ, thank you. Sari, watching Salimia Twatwa, thank you. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na tũgakena mũno. Hena mũndũ wĩtagwo Rinet, thank you. Karani wa Mpesa Kamonjo, thank you. Thuita wa Wangũi, my brother, nĩ aratwĩrora kũrĩa mwena wa Naivasha, thank you. Martin Karimi Bonaza, thank you. Ngugi wango tu, wangu ni 2 minutes anamwaga amemaliza, ukimwacha kama anakuacha ukiwa hot. When I ask anajua anakuwa mukali. Ucio wake akoragwo ndagĩka igĩrĩ, na arĩkia na amũria agakorwo e mũkali mũno. Advise him anasikiza. Koguo ũcio nĩ tũkũmũtara, nĩ arathikĩrĩria. Aya, thank you. Ndĩrenda kuona ciringi 500,000, have a million, kwĩ mũndũ ũratwĩrorera na nĩ ngwĩrire atĩ tũkĩrĩkirie kwĩna mũndũ ndĩheana mbeca, nĩgetha maũndũ makorwo me mega. Tũnengere mũhotani witũ Chamu. Elizabeth Wangari. Wangari? Yes. Wĩ mwega? Kwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya? Kwa Maiko. Gũkũ Gĩthũ. Ĩĩ. Rĩu ndagwĩta tondũ nĩ wĩbangaga. Ĩĩ, nĩ ndĩbangaga. Ah, rĩu rĩ? Ĩĩ. Nĩ ũgũbatarĩte mbeca? Ĩĩ, nĩguo. Ũngĩenda mbeca ta cigana mathĩna maku mathirathire? Na 200,000 ndingĩthũra. Rĩu koguo ingĩkũhe 200,000 wĩ sawa? Ĩĩ. Ingĩkũhe 500,000, have a million. Ngai to ngĩkena mũno mũno ma. Ndagĩkũhe. Ngai mawoi thengio ma, Ngai nĩ andirikana. Ĩĩ, have a million mbeca. Rĩu ũngĩka atĩa na 500,000? Ngai, ona ndiũĩ rĩu niĩ, ona ndĩraigua nĩ ta ingĩgũrũka thaa ici. Woi ma thengio makameme. Rĩu 500,000 nĩ ciaku. Ngai thengio. Na ngwĩre congratulations. Ngai, thank you so much. Thank you, thank you mũno. Aya, nĩ wega, thank you. Ũcio nĩ mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 500,000. Ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda, na oro mũthenya oro mũthenya gũtirĩ mũndũ ũtagĩa na mũnyaka wake. Ona ũtanagĩa mũnyaka, Sunday o mũthenya ũngĩ, acio nĩ mateithĩka. Sunday no tũgakorwo tũkĩrora andũ angĩ na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Twĩna feedback ya andũ aingĩ mũno, nĩ njũĩ tũtinahota gũkorwo tũkĩrikarikĩra maũndũ-inĩ maingĩ mũno nĩ tondũ wa time. Mathaa merĩ tuonaga me manini mũno, no nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩarĩria haha, tondũ tũtinagĩa na chance. Nĩ njũĩ Chamu nĩ gũtũrorera time ĩngĩ tũke tũgerie gũcokia ciũria cia athikĩrĩria nĩgetha tũhote kũmahe chance ya kwĩyaria na kwĩitũrũra, tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa tabarĩra ĩno. Dr. Carol, ndĩrenda gũkũhe opportunity yaku nĩgetha ũconclude na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wĩgiĩ athuri gũkenia atumia ao rĩ, ũngĩhe chance ya kũgĩa na seminar ya athuri, ũngĩmera atĩa maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkĩrĩra? Okay. Ingĩmera atĩrĩrĩ, athuri magerie kwĩyaria. Hatirĩ mũthuri ũtangĩenda gũkenia mũtumia wake, but he maũndũ maingĩ mũno matũmaga mũthuri akorwo akĩremwo nĩ gũkenia mũtumia wake, na angĩ matihotaga kumĩra kwaria because wa maũndũ matiganĩte. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩkoragwo ĩrĩ kuo mĩingĩ mũno, maũndũ mangĩ personal, rĩngĩ mathĩna marĩa mũndũ aragerera, kana rĩngĩ akorwo he handũ rĩngĩ mũndũ ahĩtĩirio na ndarenda kwaria. The best thing nĩ kwĩyaria, kumĩra na andũ maranĩrie, couples maranĩrie. Andũ mangĩaranĩria rĩ, hena gathĩna moke mone ndagĩtarĩ rĩ, that is the best thing, tondũ athuri aingĩ nao mahinyĩrĩirio nĩ kũremwo nĩ kwaria. Ĩĩ. Thank you. Ũngĩgĩa na seminar ya athuri rĩ, ũngĩmatara atĩa mbere ona tugĩte ũhoro? Niĩ ingĩmatara ũhoro wa number one, ũhoro wa communication nĩ very important. Number two, ũhoro wa mentorship. Number three, ma invest in knowledge. Number four, have yearly check up, medical check up. Cukari ũkarorwo, BP ĩkarorwo, ũkoneka kana wĩna arthritis na gout, arĩa marĩaga nyama. You know, health fitness ya mwĩrĩ, ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩa irio kũringana na blood group ciao is very important. Na ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthomithio nĩ ndagĩtarĩ one of these days, nĩgetha rĩrĩ athuri aya makorwo na hinya. So number four, take care of your wife. Maũndũ, maũndũ, ingĩmera maũndũ maingĩ, take care of your wife, of your family. Take care of your finances, ndũgũtũra na mbia mũthee ũyũ onakorwo wĩna mbia, take care of your body fitness, take care of your friends, athuri manora na athuri managĩra nĩ ũndũ wa arata, who are your friends, do they have the same belief ya ũrĩa wĩtĩkĩtie maũndũ ma family na ũhoro wa biathara yaku, take care of your faith. Mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na personal relationship na Ngai. Mũtumia wothe wonaga mũthuri akĩenda Ngai nĩ ũcũngagĩrĩra mũno gũtũma mũtumia waku na ciana ciaku mende Ngai. So those are very important things. Yes. Thank you. Yeah. The same question to ndagĩtarĩ. Ũngĩtua gũtara athuri hihi ũngĩmatara atĩa? Ũndũ wa mbere nĩ kũ, ũndũ wa mbere rĩu ingĩtara na ndĩmatare. Ũndũ wa mbere nĩ gũthikĩrĩria. Tondũ nĩ wakĩigua nĩo marenda na nĩo tũikaraga nao. Ũguo marenda gũthikĩrĩrio. Ũndũ wa kerĩ marenda kwendwo. Ũndũ wa gatatũ mauga atĩa? No rĩu nĩ inyuĩ. So it's good athuri makorwo makĩ understand, athuri nĩ wega makorwo makĩ understand atĩ mũtumia akoragwo aumĩte kwao oke gwaku gũgũkenia kũringana na ũrĩa we ũrenda. Ũguo nĩ wega we gũkoragwo ũgĩbuata ũrĩa arakwĩra. For instance, ta rĩu mũthuri waku angĩkwĩra atĩ kĩndũ kĩna weka gĩtimũkenagia rĩ, it's good onawe ũgathikagĩrĩria nĩguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgeka atĩa, ũka rectify. Na athuri aingĩ o ũguo mwerwo mũraga nĩ ũndũ wa mũthuri ũngĩ wĩ kũu kĩrabu, na mũthuri ũcio wĩ kũu kĩrabu tondũ ndahota gũ perform gwake, no we tondũ nĩ arakũgũrĩra njohi ũka buy time. Ũguo mũthuri ũcio akoragwo akĩ buy time yaku, time ĩrĩa we ĩ quality, tondũ no ũhote gũthiĩ gũ perform gwaku. Mũthuri waku ũgakora mũtumia waku arakarĩte tondũ nĩ mũthuri ũngĩ nĩ ũmũbaĩire time ya gũkorwo ndũna, nĩ ũra, nĩ ta kuga atĩ we wathi kĩrabu warĩ ũkũnyua cuba igĩrĩ, ũgĩtua kuma wĩra ũkaĩ wakĩinũka tene atĩ ithe wa ng'ania, ndweterere we ũgathiĩ quality ĩyo ya time ya mũthuri waku, ya mũtumia waku ũngĩmũheire athiĩ akene, ũgakorwo nĩ wagũrwo nĩyo nĩ mũthuri ũngĩ ũtakenagi gwake. Ũguo mũthuri ũrakũgũrĩra njohi, ũndũ wa mbere ti njohi arakũgũrĩra, na kĩrĩa kĩamũrire no gĩgakũrĩa. Nĩ time yaku aragũra, na tondũ ndangĩhota gũkwĩra ũikare hau idle ũnyue njohi we ũmũikarie akĩnyua rĩ, tondũ gwake nĩ gũkĩnyitanire. We arenda at least akorwo na andũ erĩ marahũrwo, we wathiĩ warumwo rĩ, ũkauga, na best yakwa nĩ agũraga, ũgathiĩ okuo rĩngĩ ũkanyitithanio. Ũguo ũndũ wa mbere nĩ kũhakikisha mũtumia waku angĩkwĩra nĩ aragũbatara, ta guthũka rĩrĩa mũrata wake rĩrĩa agoka gwakwa ahone, ĩyo njohi ndũkamĩona rĩngĩ na ũgathiĩ kũrumwo haiya. Ũguo nĩ ũratiganire na maraya marĩa maku, ũguo maraya gume nĩ mũthuri na nĩ njohi ya kũgũrĩrwo. Thank you daktari. Ndĩrakũnengera opportunity uge ciugo ciaku cia mũico, nĩ atĩa wĩkaga na mũndũ angĩenda gũkuona angĩkuona na njĩra ĩhana atĩa? Okay. Rĩtwa nĩ Dr. Carol Mwai, tũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Kasarani, tũkoragwo na thibitarĩ ci Kasarani na kũndũ gũtiganĩte, kũndũ kũingĩ. Ingiuga mũndũ angĩenda gũcemania na niĩ no ahũrĩire thimũ. Mathibitarĩ-inĩ mau nĩ maũndũ marĩkũ mũthondekaga? Tũroraga maũndũ ma mĩciĩ mũno, kana rĩngĩ nĩ thibitarĩ ya kawaida, no tũroraga mũno ũhoro wa mĩciĩ tondũ naguo nĩ ũndũ ũgĩtiganĩirio mũno. Twendaga kũrora deeply, koguo tũroraga athuri na atumia mũno, na ningĩ ona mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ yothe andũ mangĩkorwo nayo tũroraga tondũ nĩ thibitarĩ complete. Koguo twĩ kũndũ kũingĩ na mũndũ angĩkĩenda kũnyona no gũkĩhũrĩra angĩhũrĩra thimũ. Thibitarĩ yaku ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Kawa Health Clinics, ĩĩ. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra angĩkinyĩra namba irĩkũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 331 747. 0726 331 747. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ. Nĩ mũkoragwo social media? Ĩĩ, ngoragwo social media, ndĩtaga Dr. Carol Mwai from Kawa Health. Yes. Okay, thank you so much, asante sana. You're so welcome. Hihi mũndũ angĩenda gũkuona angĩkuona atĩa na nĩ atĩa wĩkaga? Niĩ ngoragwo na maũndũ Ndũgakorwo ũkaga ũũ. Ndĩ ngobia nyingĩ. Ngobia ya mbere nĩ kuga atĩ ndĩ mũtarani. Ũngĩkorwo wĩna, ũngĩenda counseling kana gũtarwo pastoral in any matter concerning family yaku, ciana ciaku ũrenda citarwo, you know, ũndũ ũcio nĩ tũrutaga hamwe na mũthuri wakwa na twĩ harĩa Kasarani, hau handũ hetagwo Seasons. Mũndũ wothe wĩ thĩna wa mũkio, arũme, Mũndũ wothe wĩna thĩna wa mũkio ndũhotaga gũkia, nĩ wĩitaga na ihenya, kana ũgakorwo nĩ wekĩte masturbation kũnyonga man kĩ kamũtĩ gagĩkundera, wĩna thĩna wa sexuality, atumia arĩa meĩkĩte na vibrator, ũgakorwo nĩ wethũkirie, nĩ tũthondekaga maũndũ macio, na nĩ tũkoragwo na thibitarĩ harĩa Kasarani, na maũndũ macio nĩ tũkĩmenyagĩrĩra, mũndũ wĩna cukari, diabetes, maũndũ mothe macio nĩ tũtĩkagĩra care. Ningĩ nĩ twĩtagwo seminars, tũkarĩria athuri, tũkarĩria atumia, na mũkorwo mwĩ ready gũtũrĩha, tũtigĩũkaga ũguo tũhũ, na mathukuru nĩ twaragĩria, gũtirĩ kũndũ tũtangĩthiĩ kwaria as long as you invite us. Namba yakwa nĩ 0712 265 746, 0712 265 746. Ũngĩhũra namba ĩyo nĩ tũkũhota kwaranĩria na tũhote gũteithania, na kuma hau maũndũ nĩ mekwagĩra. Ngwenda kwĩra mũthuri wothe wĩna thĩna wa mũkio, tiga gũkira, tiga gũikara na thĩna atĩ ũkiugaga nĩ ũraigua thoni, aca, kwĩna ũteithio na twĩrĩndĩ gũgũteithia na gũkũriba kũrĩ mandagĩtarĩ arĩa mangĩhota gũgũthondeka. Na koguo ndĩrenda kuga we are ready for you to help you, and thank you very much for the opportunity to be in Kameme TV. I am really grateful. Thank you, thank you. God bless you. Niĩ nĩ gũcokia ngatho nĩ gũkorwo nĩ mũtwamũkĩire gũkũ, twacira ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ na twacira ũhoro wa bedroom. Kwa marĩtwa nĩ ndagĩtarĩ Chris Wambui wa kuma kũrĩa Health Link Natural Clinic, tũkoragwo mũciĩ mũnene wa Nairobi haha Commerce House hakuhĩ na Kenya Cinema. No reke ndĩmere it's good thing atĩ ithuĩ Health Link nĩtwĩkĩte enough research ya kuga andũ arĩa othe mena micropenis ka karung'o ka andũ arĩa mena penis anatrophy ka kĩga kĩa gũkundera, twĩna solution. Na this time wandĩka harĩa ũguo penis anatrophy kana micropenis ka kĩga gũkundera kana karung'o, kana karung'o, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũ consider. No andĩka umĩte kuma gũkũ gwa gwĩbanga nĩguo ũkorwo we ũtukũ waku ndũnate bure, we will give you a discount. Nĩkĩ ta rĩu rĩ kĩhiko kĩũra nĩ ũndũ wa kaũndũ kangĩcũvwo rĩ is bad. Na atumia nĩ wega mũthuri waku kamũirio mũtete mũrie kana he kaũndũ kangĩkwo. You see, this is the challenge. Ta rĩu rĩ this na nĩkĩo ndauga ndiũĩ kamũtugo gaka ga gũte mũndũ nĩ ũndũ wa maumbire make marauma kũ, ndiũĩ kana nĩ atumia mũkĩaganĩte mũno mũrake explore nja mũgakora haiya ũguo ti o ũrĩa. Yeah, so it's good metikire na nĩ tũkĩroraga maũndũ maingĩ. So na nĩ na I'm pushing agenda ya andũ arĩa makoragwo na thĩna wa erectile dysfunction. Mathĩna mangĩ to nginya ũnyue ndawa cia mandacũ, blood detox ya gũthambia thakame, thakame yaku ĩkahiũkaga ta ya mwanake mũnini. Ũngĩkorwo nĩ ũnogagĩrĩra hau ũguo noguo thakame ĩrathiĩ mzembe nginya kũrĩa kĩanda kĩga gĩkaga kwĩhanda ũguo, no wega ũgakorwo ũkĩ take that initiative ya gũkorwo ũgĩthambia thakame yaku nĩguo ona madamu akuona akamenya ũmũthĩ ũtukũ araruga ngũkũ kĩama akombe nĩguo agũkenie. Actually atumia arĩa aingĩ matakenagia atumia ao, actually, this is true, nĩo makwĩre atumia arĩa aingĩ makenagia athuri ao ti mbeca maheagwo, nĩ bedroom gũkorwo gwĩ gũthaka. Very true. Ũguo rĩu we ũngĩkorwo nĩ wĩkagwo matharau rũcinĩ, ũneangagĩrio breakfast, cukari wĩtagia agakũragia akaneanga mũirĩtu wa wĩra kana mwana, we ũmenye bedroom ĩna mbara. Ũguo territory yaku kũmĩmaki bedroom na maũndũ maya mangĩ nĩ ũrĩigua ũkĩrwo ona ithe wa baba ithe. Actually mũthuri mũtumia angĩa mũthuri angĩagĩra wega etagwo nĩ mũtumia wake dad. Ndiũĩ kana we nĩ wĩtĩtwo dad kana nĩ kũnyitanĩra. Rĩkĩrĩria ndagĩtarĩ, ehe. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 500 900, nĩyo 0 7 2 1 500 900. Na nĩ wega wĩ hau ndũgetĩkĩre gũcinũragwo nĩ ũndũ wa kaũndũ ũngĩhota gũsolve. Na we mũthuri wĩ hau maki territory yaku tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkũmakĩra. Na we wĩ hau wĩna ngari na wĩna mburoti na nĩ ũhũragĩrwo kĩndũ nĩ soja, ũmenye soja ti mbeca aheanaga, nĩ wĩra. Thank you so much, asante sana. How is the experience yaku gũka kwĩbanga rita rĩa mbere? It's a nice show. Ndakena gũkorwo ndĩ gũkũ na ndakena mũno mũno mũno. Thank you so much. Thank you. Na nĩ show njega. Aya. Na ngũhope no tũgĩcoka rĩngĩ. Asante. Thank you. Thank you na mahoya. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Thengiũ Ngai nĩ gũtũhe ũgĩ na twahota gũcia kĩrĩa gĩothe ũgwĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro citũ. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩngĩrogocwo. Ndĩrenda kũhoera mũthikĩrĩria wothe ũratũthikĩrĩria atĩ Ngai witũ nĩ ũkũmateithia gũ put into practice maũndũ marĩa twaria, na nĩgetha mĩciĩ yao Na ihiko ciao, Mwathani, ituĩke cia kũhona. Ndahoera mũthuri wothe na mũtumia wothe mataraiguana thĩinĩ wa kĩhiko hamwe na mũthuri, kana makinyĩte handũ ha gũtigana, ndahoya Ngai ũmahe ũteithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na maũndũ mothe marĩa manyitanĩte na ũhoro wa sex, twahoya Ngai witũ ũrehe kĩhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Ngai, nĩ twarathima ciana citũ na kĩrathimo kĩa matu-inĩ. Twahoera mawĩra maitũ, Mwathani, ũmatheremie. Twahoera, Mwathani, stress iria ciĩkuo, Ngai witũ, ũtũrutĩre, ũtũhonie. Ngai, ngoro citũ cikare na thayũ. Nĩ twarathima wiki ĩno, Mwathani, tũrenda kwanjia kuma ũmũthĩ, atĩ Ngai witũ nĩ ũkũrathima wĩra wa moko maitũ, na Mwathani nĩ ũgũtũiga wega na ũtũgitĩre kuma mĩtino-inĩ yothe. Ndahoera mũthikĩrĩria wothe wa Kameme, ũmarathime na ũmeke maũndũ mega, na twauga atĩ program ĩno ya kwĩbanga nĩ ĩgũtuĩka ũguni thĩinĩ wa famĩlĩ nyingĩ na mĩtũrĩre ya andũ. Nĩ wega Ngai, Ngai, tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Thank you so much for coming. Nĩ twakena Thank mũno. you. That was so wonderful. Amen. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Thank you so much. Tũkwenda kuoya mweke ũguo gũcokeria ngatho cia mwanya mũno, tondũ we wĩtĩkagĩra gũtũthikĩrĩria every Sunday, ũgetĩkĩra kũiga gĩikara thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Nĩ tũgũcokagĩria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku gũtũthikĩrĩria. Nĩ njũĩ mũtikomaga nginya mũtigatigia nĩ twarĩkirie maũndũ maya mothe. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na mbere ũkorwo ũkĩ like page ĩyo ya Kameme TV Kenya. Ũngĩthiĩ Facebook, ũkora Ngũgũ wa Karanja MC, mama wa mũrĩo, like. Niĩ ndũraga YouTube kuma Monday nginya Saturday, kũu nĩkuo kũngoraga. Thiĩ like no subscribe, kũu nĩkuo tũgũtũngana nakuo wiki ng'ima, kũu nĩkuo ndindaga na nĩkuo ngĩenda kũnyona na njĩra ĩyo. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno, na tũgacokeria Ngai ngatho atĩ rũciũ gũtirĩ na maandamano, kwĩna thayũ wa Mwathani, nĩ ũndũ bũrũri nĩ ũkũhorera. Na nĩ njũĩ nĩ Easter, tũrathiĩ Easter weekend, na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno, tũkamũhoera Mwathani amũrathime wakwa na Good Friday njega. Nginya hĩndĩ tũgakorwo tũgĩtũngana mũthenya wa Sunday haha, Ngai witũ enda, tũgagũcokeria ngatho. Mũndũ ũrĩa wĩikaragĩra kĩbindi gĩkĩ etagwo Charles Chamu. Ona ũngĩenda gũka gũka gũtarana, ũngĩthiĩ Facebook wethe Charles Chamu, nĩ ũkũmũkora kũu ũguo. Ũcio nĩwe ũkoragwo ũgĩthondeka maũndũ ma mũharĩria wa kĩbindi gĩkĩ na agabanga maũndũ mothe na njĩra njega, na tũgacokia ngatho. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa wendi waku. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itikagiria tũkona mũthenya wa Sunday. Ngai akũrathime na ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega, and God bless you. Thank you. Thank you for coming.